Ukiona bururi uri ukirite wega. I'm telling you. Ona heo ya ingiha. Bururi wi thayo. Kaba heo gukira kwaga thayo. True. Kwa ndo cio twagicokeria Ngai ngatho. Na ngagikena muno ni tondu ni ndatuma ngeithi mami, my sister, my brother. Tumana handu ni mamu wa Apostle Anthony Ngaruiya. Yes. Na makija ndimugeithia muno twagithika muno na ndimwira kuria Nyandarua no turakirima no Ngai agituririkana Rigo president arera andu mekirire muno horo wa urimi na akahe andu subsidy ya fertilizer ona njuga atiriri na andu magure fertilizer by the way korwo Nyandarua no ihote guthondekerwo bara na umiria wa irio ri no ihote gu supply irio nyingi muno thiini wa Nairobi andu thiini uria tukoragwo naguo Nyandarua muno ni bara tondu ngira bara ya girigiri ndire yarika nginya umuthi uyu ukoraga rori cia iria ikwamite haria Kimuru haria cukuru-ini ya Kimuru ugere yagita Bushi kunu ko kwina thina uria muingi muno bara iyo kuma handu hetagwo wa Joy kwamba togo yuke mimirire kundu gitagwo wa Bekenya bara iyo ni mugunda no Ngai agituririkana na tongoria Nyandarua matwicirie tondu ngwiciria thirikari ira twinayo no itwicirie ni ireciria uhoro wa urimi na ni ireciria uhoro wa maundu maingi maria twagirire gukorwo namo kuria migunda-ini tondu ngwiciria Nyandarua kindu gicunji kia 99.9 giko kiurimi na kiu nikio gikoragwo cash crop ya Nyandarua nikio ndaiguire nginya mundu ngiuga ati cash crop ya Nyandarua ni mawaru na kabici na karati yani Nyandarua kindu gitakoraga ri uga no matunda ni undu wa heho ta marigo na ni heho tu iratuma na irio ici ingi ciothe waru na minji na kikorwo ta ri mieri 3 kuo kundu kungu gikorwo na faranja ri ni kuonania within kimera kinini gutire mundu ngiina ngaragu na gutire mundu ngiina thina na gutire mundu ngiina ciana itirathi cukuru kana gutire mundu ngiina ndariri kindu giake angitanio nakio na no kindu kimwe tu o faratu korwo atongoria a Nyandarua atondu kwana korona na wathani wa nginya ugatuzi kuria ugo county thina ni hihi mutari mwakiro nginya thina ucio wa Nyandarua ti hindi wambia wambiri 1988 thina akoretwo ari president kana ni governor asha thina ti president apana mwana kwaga guthoma ti muciari mwana kurega guthoma ri niwe kwiyendera tondu muciari nyamuhaririirie na muoni gacira gaguthi cukuru na munengera headmaster na muoni cukuru ni weno riu ri atongoria Nyandarua sometime ne tukoragwo tuhetwo uigiririki na tukaheo waragania wa gukinyira president na thirikari nene na thirikari ya county na ngwiciria matuko mathiangu no onire mbeca igicokio treasury na ya governor the former governor na kindu kinene tungiuga atwikire ri no gutugurira muti wa Christmas tree uria waigirwo haria Karawari wa 2 million ondo kwi hindi kwari na bara muno county bara ya speaker na governor wanyu hindi yo kure Nyandarua ona ngiko kwari na bara ri ndangiacokirie mbeca treasury tondu ti mbeca ciikanagirio the former governor Kimemia ndangiacokirie mbeca treasury tondu ni twacokirie mbeca treasury nyingi muno kwanja hindi ya COVID-19 na hindi kwari na freedom njega muno ya gwaka mabara mothe na nigetha tuone mwananchi wa kawaida wothe wa Nyandarua ni agia na kimera na ni agia na riumirira no riu mbeca ni ciacokire thiini wa treasury ciacoka treasury na ticio ikorwaga bara tondu korwo ni mbeca ciikanagirio ta njugumari no tumu understand no riu bara ya governor na munini wake na kiriari na speaker ri na MCA ri yari yao no ndiari ya mwananchi wa kawaida tondu mbeca ciari cia mwananchi wa kawaida na ciari thiini wa treasury na thirikari ni yacineanete thiini wa treasury thiini wa government ya Nyandarua kuguo ri kire tungiuria ndagikeno ni tuone atiriri ati hindi ingi miaka ingi 10 no turirikane mutongoria Kimemia kire atwekeire no gutugurira Christmas tree no anyita na gutinda makigiana na akanjura Mangeshe na aria angi Mangeshe ni akire kioro governor ni arenda guka kuhingura okay maundu twagirire kurora na twire Ngai atiriri ati Ngai atuiguire tha thiini wa Nyandarua angikuhe kundu kwina thina na kwanarigikanikira na angikuhe kundu ingi okay twina muheshimiwa Badilisha na twina Metho na twina Wanjiku wa Muhia na twina Maito wa county andu acio the magite na mucemanio metane na maikare hamwe ri merane tugwika atia nigetha tugie na kihonia kia Nyandarua
tondu mangĩkorwo matiũĩ ũhoro wa Nyandarũa rĩ nĩ matwethe. Niĩ nĩ njũĩ Nyandarũa gũkĩra maũndũ marĩa mangĩhunjĩtie Nyandarũa. Ũngĩthiĩ Ndũndũri ũnjũrie kuma Ndũndũri ũke kũndũ gwĩtagwo Nyondia, ũke kũndũ gwĩtagwo Mĩrangi-inĩ, Tumaini, ũke kũndũ gwĩtagwo Olkarau, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rũriĩ, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kasuku, Jubilee, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Njororoko, wambatĩre ĩyo wambate Chamata, Sofia, ũke wambatĩte wa Njohi, Rironi, Gĩta, Bushi 29, ũkaumĩra wambe Kenya Ndũnyũ Njerũ, ũke Mĩharati Machinery, Mawingu Tigoni, kũu guothe gũtirĩ handũ itangĩkũingĩria nginya Turasha. Ngwĩci nĩ wonaga andũ angĩ tũtũngana nao haha Friday Kesha nĩ a Turasha. No ũngĩthiĩ ũkore ndaraca yao ĩtagwo Gacuha, waigua mũcuha rĩ nĩ ndaraca ĩcũgaga maita matatũ, ũngĩaga gũkorwo ũtarĩ na tũgũkuona rũĩ thĩinĩ. So we hope for the best. We hope for the best, but no nĩ tũkwenda atĩrĩrĩ, twĩna president mwerũ, twĩna deputy president mwerũ, twĩna metho, twĩna metho, by the way twĩna metho, na nĩ tũkoretwo na ona Badilisha atanaingĩra nĩ anjĩtire mũcemanio, na ndĩkĩrona ta rĩu endia tũtirateithania Nyandarũa, ta rĩu nĩ tũrateithia mũtumia ũmwe gwaka harĩa Ndũnyũ Njerũ, na nĩ ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa chifu wa kũu na MCA wa kũu. No nĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ magĩrĩire gũtwethera ministers moĩ ũhoro wa Nyandarũa. Handũ ha gwetherwo minister umĩte Naikuru ndoĩ ũhoro wa Nyandarũa, arĩũkaga gũtũmana he kiugo kĩraririo ira nĩ president na arariri na ruo rũingĩ mũno, na ndiĩ kana nĩ ũthikagĩrĩria president, na deputy president arauga ciugo nginya ndĩratinia ga clip kau ndĩratũmĩra pastors ya gwakwa kanitha, na deputy president arauga we ndarĩ acererwo nĩ mũcemanio wa president. Acereirwo mũthenya ũmwe president amwĩrĩte nĩ thaa 2 president akauma 6. Hau noho mabangĩte mũcemanio wa thaa 1:30 president agĩkinya 6:30 agĩkinya 6:30. Na aya angĩ rĩu haha nĩ wagĩrĩire kũrora atĩrĩrĩ, he ciugo araugire atĩrĩrĩ, you cannot expect araugire atĩrĩrĩ, ngũririkania mũtungatĩri araugire it's so unfortunate gũkorwo nĩ ahete ma ministers na ma PS na nene a prostatos mawĩra, no athiĩ kũmoria ciũria rĩ matirĩ na ũtaũku wa ministry iria marĩ iria mahetwo, na nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩbelieve president no rĩu nĩ aramenya makĩria ya ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmenya. Rĩu president nĩ amenya mathĩna macio nĩmo tũkoragwo namo kanitha-inĩ, maũndũ marĩa ũreterera associate pastor na leaders magũteithie arandeithiri mũno. Ona ngĩaga kiribu kau gatũmĩra hunjia gwitũ rĩ, tatari kuona president nĩ andeithia handũ ndiramenya ũhoro ũcio nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ gakiribu kahunjĩtie, nĩ gakiribu kena ndũmĩrĩri nditũ mũno sana kwĩ mwĩrĩ wa Kristo, tondũ andũ arĩa ũreciria atĩ nĩo magũgũteithia gũtongoria huduma rĩ, ũkinyaga mũcemanio mbere yao, ũkinyaga mũcemanio mbere na matiramaka mokaga makungĩte, na ndimenyaga roho kwanja kanitha-inĩ rĩ he gataimono karĩrĩ ndiũ kana wona mũndũ akacemete kanitha-inĩ acereirwo agekĩra kĩrua gake gĩkũhũthĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno, ta gwitũ kanitha ndiũ kana nĩ ũkaingĩra ũcereirwo aingĩ maingĩra mehithĩte na hema mũhunjia witũ evangelist ona rikara njakire wega ndagaceire hau ndagatũmĩire pastor Dani, ndagatũmĩra pastor Rose, ndagatũmĩra pastor Jerry, pastor Paul, pastor Charles, pastor Kuri, ahunjia othe nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ president nĩ atũteithirie Ngai aromũrathima no rĩrĩ no aigue ruo nĩ ũkũigua ruo ta rĩu wĩ bishop ahunjia ciothe rĩ me rungu rwaku ũgetana mũcemanio ũgakinya thaa 2 magakinyaga thaa 4 nĩ ruo ona no arĩa ũtangĩmwĩra atĩrĩrĩ kana ũkamũragia atĩrĩrĩ ushirika ekoro pastor mũndũ ataũkĩta gwata Zakayo pastor Zakayo rĩ akoragwo na ushirika wa rĩrĩ wa Gĩtengera, no wamũria ũhoro wa ushirika wa Gĩtengera rĩ ndaraithĩrania ona kĩ tiga ũguo ũmũnengerete rĩrĩ ũmũnengerete hacari rĩu nĩ ũramwĩra ona ndĩrakĩiguire mũcirika fulani ena ũhiki na nĩwe atongoragia gĩkundi kĩa ushirika wa gana na wĩna yuthi, yani ũkoraga mũtongoria wa yuthi pastor Charles arerwo atĩrĩrĩ arerwo nĩ yuthi arĩa angĩ atĩrĩrĩ haya na twĩna yuthi rarĩ ndoi ona wamũria atĩ kwĩna yuthi rarĩ ũkoragwo rĩu mũndũ ta ũcio rĩ rĩu nĩgoma minister mahana na president no ti othe Ngai arohonia ngoro ya president no hau nĩ tiki mũno Ngai arohonia ngoro ya president tondũ rĩrĩ mathĩna macio nĩmo twĩnamo kanitha atĩroria pastor Zakayo ũhoro wa ushirika wa Gĩtengera
ndoi uramuria atiriri na no akoroga rugamirire kuria tigo uguo no urugamirire ashari uramuria macuka ma ashari nyakoria mariko riu no uramutariria meko riu no uramutariria makome ma girini mandikitwo ritwa na wewe muhunjia riu munene na wewe muhunjia no uramwira nginya maigitwo ku na niwe wihokeire atongoria andu na niwe wihokeire kumaketi kuri andu na niwe urenda aguteithia kumenyithia atiriri kanitha wikarite atano no hana ati kaundu kau ri ni turathomire muno na ko by the way everyone by the way o mundu wothe ndigwicira kuri na mundu ararumirire ekripu icio ciothe cia president kana miario iyo atena thoma kaundu ungirora president launch kiama kia UDA ri ndureke turogeitha watugeithia ni ona ni gutura kwanyira kuhana kuria muruka reke tombe turogeitha ciathite wega thaa 4 cia utuku ekahitukia na dakika 2 peke yake no ririkane ndina mbeca kaundu kahuthu muno kuria kwa M-Pesa ya kulipa na M-Pesa pay bill number 733522 account reta amount 99 mathaa turamenyithio ni ikaria kuria mwena Nyandarua county Mathaa ukimenyithio ni bũrũri mũthaka wa Nyandarua County. Pamoja tujijenge. Magiaka bũrũri maratuigua matu mao matarĩ njika. Mitambo-inĩ ya 107.8 FM. 107.8 FM. Hey. Rofina nyere morangana na nyukie mwago ama Muoroto FM Naikuru na Nyandarua Kiambu na Lamu ni Muoroto Kamukunji na Ngai mbere ati bururi uyu William Ruto matua matua maria metagwo na githungu difficult but necessary. Kamukunji mundu wothe uraruta wira ni aririhagwo na akarihwo promptly nigetha kwa gutirite kamajini gake ga 10% ka 15% ndigatuike ciothe coka twarira vengi mbeca cia CDF ri gicunji kia 35 hari igana ri ikagayagirwo icigo cia mbunge ciothe cigana-ini. Kamukunji na Kennedy Mwangi kirira na ngano cia Bibilia. Thank you, karibu sana kwa Muoroto FM. Ati Bishop Wiga oraria pastor etagwo Pastor Jerry Sakayo uria wakuri ugo Embu Kirinyaga etagwo mutungatiri Jerry ukamuria marutaga maiko ndaramenya riu we ni uramutariria na niwe wikuria ageni ni makinyire uramuria atiri ikombe cia no uramwirira ikombe kuria iri ngirute hano imagine aje korwo rari mucemanio ndo uyu kamwira atiriri na ndiona ikombe handu hana ngihetuka ndagicihetuka handu fulani ati Pastor Zakayo ucirika wake ni wa Muoroto no ni uramenya kwina mundu wa Muoroto arahika kwina mundu wa Muoroto arahika nginya ni uramenya ati kaunä kanitha president twamucokeria ngatho ringi kuma ngoro citu gitinda atatungatiri hau arateithirie aroigire riri kuri kaundu kangi maundu maria turaria of course no ndo president nginya kirikaniro-ini aroigire ni akoretwo akihuma muno gukorwo akigeria gutariria miradi ya thirikari na aria ehokete makoro magitariria a Kenya maundu maria meketwo ni thirikari matironeka they are not available. He is everywhere. Kwaria horo wa tari hede ya akiaria horo wa housing levy horo nyumba cia raithi ni ataragiria wega biu no akuiga riu aria mabati gukora magitariria maundu maguri aria methine wa thirikari matironeka magitariria maundu maria thirikari ikite imagine no wona gogia uhujia gukoragwo sometimes ukona uhumire we muhujia uhumire na we na kowakas we no ratangatha matangatho no raidia rwimbo andu aria no menya okay reke ndeithie toro ginya priest no marigire ginya guka kana macererwo no na kanitha uguo hana wacagura leaders ri they supposed to market what you are doing ndikano anyito ria ndamini wacagura cabinet yaku we mutungatiri ndeuga ta president ona we mutungatiri kana wina kambuni yaku
wandikaga andu mamarket ritwa riaku na mamarket kiria uraruta no riu ungikorwo ni ore market aya no kamucara maroya na ite na itorwa wina thina muingi muno ndendo nyite ore ndauga atiriri kuri andu me hau heragwo atiriri kuri andu ngihunjiria uhoro wa munanda matingĩigua tondũ nginya ng'ombe matire koguo rĩ andũ aya ũkĩmera atĩrĩrĩ nĩ tuge wĩna project ya ũrĩmi no ũrageri gũtarĩria bataraitha ũrĩa kũgaywo ĩgũtire bataraitha ndigaru kũrĩa kũna ĩtũtiracendua mbegũ njerũ ĩtũtiracendua kambuni ya tarĩu he mũtumia ũkoragwo rĩrĩ etagwo Madam Jane oyaga ndũma agacigarũra agacitua queen cake agacithĩa akoya mbegũ cia marenge na kĩnandũ na ndũ agacicenjia indo icio ciothe angĩkwenderia na nĩngũkũrehera mũthenya ũmwe ũkarora atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ agĩciria ũndũ ũcio ĩ angĩkorwo minister gĩtigane na icio tondũ rĩu rĩ we supposed to know wacagũrwo ũgĩcagũrwo wĩ rinda he mũndũ igũrũ rĩaku rĩ you market your company rĩu wĩra wa CS nĩ kũ market the president na kuona ni president nĩ araruta wĩra tondũ nĩ ama introduce trade no nĩ athi nĩ ahingũra mĩrango ĩno neno so nĩ kũrabatarania andũ marahota tigo ũguo mami anjĩraga atĩ ndĩ hakiri nyanya na mami witũ anjĩra ndĩ hakiri nyanya na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩrora president agĩcundua kĩama kĩa UDA kũrĩa Kasarani ũngĩrora mbica yakwa ndĩ hau thutha nginya agĩcaina nginya ũngĩrora njukua igũrũ rĩ ona wenda ngũrutĩre haha nĩ ũkũnyona hau ndarĩ thutha na nĩ ndarĩ na kĩoneki kĩnene mũno kĩa Nyandarua na ũngĩũria minister Methu deputy nĩ cũtũ nĩndaga kũrũgama ũngĩũria ndanyitĩrĩra hau tambe tũgeithio ũcokereirio nĩ tũkambio o hau wakinya ndũkariganĩrwo ndikũriganĩrwo twambĩrĩirio hau ũguo karibu sana twĩre nginya kwanyu kũhana atĩa asante sana niĩ njĩtagwo Rafael Njoroge wa Njũgũna na nĩ niĩ ndĩ gũkũ kwa Muoroto FM nĩ ũndũ wa kĩrĩra na ng'ano cia Bibilia na kũrĩa gwitũ nĩ ngiuga nĩ gũkuagĩra mũhunjia Bible na kũmũthomera kĩrĩkanĩro ĩni macio mothe nĩ gwa gĩtabu ĩno nĩkĩ mũhunjia arahũma gũtarĩria nĩ ũramũthomera kĩrĩkanĩro handũ uge arĩ we thĩna ũyũ nĩguo twĩragwo thirikari thĩna ũyũ rĩ ndakwĩra wambia kanitha wambia gwĩ thirikari ũkĩte kanitha ũkarĩkĩria studio nginya mĩciĩ rĩu kũrĩa gwitũ mũrũkarĩ kũrĩa gũtirĩ na ũru no mũrũka nĩ Murang'a County Kandara na mũrũka nĩ kuo ngatinda Mande rĩu ona wathiĩ kũu he wĩra tũgũgĩgũtũma mũhunjia tondũ kũrĩa rĩu president nĩ araugire atĩ maminista wake nĩ maramũgũithia rĩu kũrĩa rĩu maitho ma president kũrĩa icagi-inĩ nĩ macibũ na kũrĩa macibũ nĩmo mabĩrĩte biũ tondũ kũu njohi yambagia kĩroko wathiĩ handũ hetagwo Gatitũ ugathiĩ handũ hetagwo Koinange mũrũka hau ũguo kwenda kwĩna kanyamũ kangĩ getagwo Kete karendio kũu atekete hena gatawa karetwo Kete kau tũgũgaikarĩra kenda kwa noti karetwo Kete na nĩ macibũ na tibũ ndoyo ũndũ ũcio we nĩ arathiĩ kũkũrĩtie tũcohi kũu ũguo kĩrogotaga kĩrĩa mena borithi ciake cia harĩa Gatitũ nĩ atĩtie atĩ matiũĩ etagwo cibũ Kanyua ti atĩ nĩkĩ nĩoĩ nĩ aramenya nĩamenya Kete kau nĩ gatũ nĩaramenya nĩ gatũ kau kene no atũtarĩrie wega gakete kau kũrĩ hĩndĩ tatika thaa ici wĩigue haha ndarĩtwo nĩ MP wa kũrĩa mwena wa Nyeri County tathikĩrĩria Kamukunji Kennedy Nyeri kũrĩ ndawa ĩrĩkuo ĩtagwo Kete ĩraheo anake mwanake anyua ndawa ĩyo thikũ 3-4 amĩaga araharwo agekĩra ndaipa tondũ ndangĩikara atakũharwo. Oh my goodness. Amwe maroira nginya thakame. Kamukunji Tũrenda speaker atwĩtĩkĩrie twarĩrĩrie na mwaigua ndũkĩarie na president ahe wĩra ũcio wa kũnina Kete ici wathiĩ mũrũka nĩ ũkũaria gaka andũ manyua rĩ ona ũkahũthĩra rĩ ũranja kũharwo ũkambia kũharwo nginya ũkohwo ndaipa. Oh my goodness. Koguo kũrĩa mũrũka magweta kũnakũ mũrũka kwĩna Gatitũ harĩa Koinange ndĩrona bishop nĩ oĩ gwitũ biũ Koinange nĩ ndakorire anake me hau marakũria wewe ni nani uko na kora Ajai Egera magweta marĩtwa thĩ magĩthomaga nĩko ngatinda mathoma nao nĩko ngatinda Mandi nĩ ngathi mũrũka
kou nikuo karendio kou na kou muruka hau no amenya noho hau jirani kwa muheshimiwa Alice Wahome kwa no hau uguo nigukinyiria muheshimiwa Alice uhoro ucio yes amenye uguo na sifu ucio waku ni aramenya riu no nyuma atiriri koguo ndokona riu ri tariu ri tareke by the way reke tucokio hau nigetha andu manyite maundu me tondu maundu me mothe ri toka kumaria ri no mara affect ginya micii na makanitha president ni aroigire atiriri ira mara ministers mara sainaga kindu gitagwo performance contract ya performance ura mundu akoretwo kiruta wira haria ukinyitie maundu maria ukariniu na aroiga kiu nikio mandikeirwo ni ya Kenya igitiguo thuru kumathura aciboya maretikiria andu mathi na mbere na kunywa ndawa cia kurebia kuria ri marihagwo no ni igoti ritu tumarihagwo akirio maracambithia president hare kuma hare rugongo kwa batogu they are the same people president era complain matira amenya uria mareka sorry to say ukona cifu ni arathia kiunganagia mbeca cia njohi cia ibango ti cifu othe by the way ona ti ministers othe ni moi maundu maria mabatie gwika no ukona cifu ena wabici ndikitwo atia office of the president orauga cigo iria ndiacokeria ira kanitha-ini andikitwo mucara ni president kana thirikari ya Kenya no kora icagini ni kiareka the same president na complain ngwiciria ugwati uria wiho ni atiriri tugicagura macibu twacagurire amwe na kimenyano na ona tukipromote na kuria ri tondu riu ri we president ndungimenya ucagurite cibu nigetha akwakiricire thirikari kuria thipio kuria macinani nigo ndiraga andu aira kanitha-ini office ya president etagwo ya chief etagwo the office of the president na nikiona chief no uthomaga speech ya president en Nairobi oko DCC ndakuonekana kana ndio ndakuonekana chief eko nigetha athome speech ya president kuria micemani ya bara kuguo agirire kurugamirira atiriri ati president yauga hari iguru gutire njohi ri kana irabu ihingwo ri kana kindu gikwo ri kana ndo marute wira serious ri undu ucio agirire kuhinga immediately tondu ni kanua ka muthamaki karia andu ni mamenyage ciugo iria ciaragio ohoro wa kindu gitagwo power and authority hinya na wathani na ngirora nginya Bible nditigithukanagia indo igiri hinya na wathani indo ici cietagwo hinya na wathani ikorwo ciumanite thutho kuguo ri muthamaki akiuga ndikwenda njohi hinya na wathani ni wagirire kuoya makinya immediately nigetha gutige gutire njohi iranywika na gutire tunyamu tu ndaigua turetwo atia kete yo iranywika na kwagirire atiriri no thaici titatene guka witu aturite chini chief kuria Jafine etagwo chief Mugo na ngwiciria hindi ugacaguragwo athuri akorwo gutuika macibu anga kwari kwegega tondu ndio ndona cibu kunyitwe muriu no thaici ni araturukana auma konywe ndikanionia muthigari hindi ya maandamano na mathire kugiriria indo ciene kwa mundu no aritwo nginya aranyitwo ni borithi cingi na ni marekire wega muno ni kumukua maramuikia na nderoba yao no riu ri tungika atia nigetha mundu athikire uga wa muthamaki tondu tene ungira Bible ri Bible uga wa muthamaki wahingagio nginya nekana muthamaki wa Nineve auga andu othe mehingire nginya ngui nyau nguku kila kindu gigiathikira nginya twana twa kuonga twa guciarwo nginya mutumia muciaire agiathikira watho wa muthamaki na hane otwagirio kumenya atiriri gwatuika gutire njohi cia ibango ri ciumaga ku na njoke njurie kiuria giki atiriri niki guku kungi wathi Marindi gutire njohi cia ibango wathi Mombasa gutire njohi cia ibango wathi kuria kungi guku Central ri ndiko kuroneka njohi cia ibango na ciakirira ri igathi Western iria manyua na mituriro no ugakora atiriri butha no ugakora cibo wako uri ndanatea wathani kana mutongoria kana ki matinatea wathani uria rutitwo nginya ni atongoria aria mathanite tu ni ndikana deputy president auga atiriri ndikwenda njohi Central ucio no watho wagirire kuerwo immediately tondu hindi o njau aerirwo ni watu wa muthamaki okirire o ndagika iyo andu makimuria muguruki ucio akugaga ate niguo Biblia yugaga akiuga agutumitwo ni Elijah oke anjire kuma muthiri ndatuika muthama Biblia yuga andu acio magiukira makiuga we niwe muthamaki witu uria okuga uguo niguo twigeka na kuguo kire twagirire gwika ri ni ruo runene muno na ni kieha president akirugama akiuga andu aria etereire mamuteithie wira na mamuoni haria makinyetie wira ona matio ni kimareka noguo niguo thina na ni andu aingi nginya women lib no morie what is the work of the women lib that is true akiri akwire
ndikwenda ciũria cia kiriniki tondũ rĩu no agũcokeirie ũru nĩgetha ũtikane nake ũcoke ũrie atĩrĩrĩ member of parliament tondũ nĩ twakinya haha rĩ harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ makinya marĩkũ wĩkĩte ũkonia president kana ũgatetera president one he wĩra ũrutĩte nĩgetha thirikari rĩ kana kanitha ũyũ twĩnaguo mũhunjia atige gũcamba rĩ nĩgetha mũhunjia atige gũcamba rĩ leaders aya acagũrĩte rĩ nĩo magĩrĩire kũ protect rĩtwa rĩake na monanie atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũkorwo na kesha na niĩ ndĩ mũtongoria wa pastor wa youth ndutĩte wĩra nginya haha ndĩna tournament cia youth project cia youth ikinyĩte haha twĩna kĩoneki gĩa 2024 gĩa youth gĩkinyĩte haha mũtongoria wa athuri auge atĩrĩrĩ twĩna mĩcemanio 5 ya athuri na nĩ ndĩratũngania na nĩ nginyĩte makinya maigana ũna na mweri wa 8 na wa 9 na wa 10 twĩna ũtongoria ũyũ na twĩna fellowship ya athuri nake mũtongoria wa atumia ũcio nĩ kanitha mũgima wĩna health. Yes. Nuru ũngĩkorwo kanitha ũroria mũtongoria Pastor Zakayo ũkoria Zakayo atĩrĩrĩ nginya kũririkanagia mũtiĩ mũrauga baba itũ ũrĩ igũrũ atĩ ũramwĩra atĩrĩrĩ agakwĩra ũũ ma nĩ ũgũkua nĩ asasa sorry nĩ gũtheka tondũ ti wega gũtheka nĩ kũgua nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũgũkua nĩ asasa imagine tũrona mũrigo ũrĩa mwĩnaguo rĩu ũcio nĩguo nona mũrigo ũcio wĩna president ũkĩmũteithia atĩa nĩguo kanitha wĩnaguo atĩ thaa ici rĩ tiga ũkire kanitha rĩ waga gũka kanitha cirika matigũka watigĩra hunjia anini aku rĩ nĩ mbara no anyita nĩ mbara bararũa atĩ woka kũri mũndũ atĩrĩrĩ kuma no gũtongoria no wĩna thuti njerũ rĩu kĩrĩa tũracindana rĩ nĩ ngari nene tathima kanitha thaa ici kanitha kĩrĩa iracindana atĩrĩ no wĩrekĩra nguo new model new version but leadership ya gũtongoria mwĩrĩ wa Kristo gũtirĩ na wĩra ũrĩa mũtungatĩri anengeretwo na nĩ kwandĩkĩtwo wathi kanitha wothe nĩ ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ vision mission and core value wathi wĩ mũgeni kũrĩa Kingdom Seekers gĩtengera ũgakora Pastor Zakayo kamwĩra nataka kuongea na bishop akakwĩra hayuko kagondu kau gakathi kaunũkĩte wathũkia rĩtwa rĩa bishop rĩa mũtungatĩri tondũ mũndũ uga atĩrĩ koguo atũigĩire andũ haha matwĩkĩragĩre broko tũrahũthĩra Pastor Zakayo nĩ mũrata wakwa tũrahũthĩra Zakayo tondũ nĩwe ũkoraga maita maingĩ hau na gũtuĩka ndagĩkĩhĩtia hanini hapana magũire mothe rĩu rĩ tuge atĩrĩrĩ wamũkora wamwĩra atĩrĩrĩ ndĩenda kuona Dr. Ngaruiya akwĩra I'm very sorry na agũkora kanitha-inĩ nderia hunjia gwitũ atĩrĩrĩ na atongoria atumia ndamwĩra kuma mũtigacoke kuga atumia matigwo after service angĩkorwo wĩroka kanitha thaa 4 ũgacoka ũkera atumia matigwo thaa 8 na atumia makinyire thaa 2 ndũkũthũkia bamĩrĩ ciene ngĩkwĩroragĩra na woka thaa 4 woka thaa 4 no uga atumia matigwo after service na atumia mokire thaa 2 we mũtongoria wa atumia na ndũkaga ibada na wakauga atĩ hena mũnini waku kũu no njĩrie nĩwe kana nĩwe president nĩwe pastor wa gũkũ tondũ kũrĩ andũ wamahe mamlaka kidogo matiga igoti hau nĩ gwathana matiga hau nĩo maradelegate kũu nginya ũkamũria ũhoro ũcio wa president nĩ ũrakĩrehe thĩna mũno ngwĩciria nĩ arakĩumbũrire maũndũ maingĩ mũno na andũ mahota gũkĩaria from that speech nĩ wakĩona tarĩu mũtungatĩri Kennedy athiĩte nĩguo ateithie twana tũrĩa twa home care akerwo ndekuona mũtungatĩri koguo nĩ agirĩrĩria na wakorwo nyuma na kĩrathimo baitho gĩa kanitha kĩu niĩ kĩndũ kĩmwe njugaga andũ arĩa marangagĩra wabici ya president matikinyĩte menya nĩ kwĩtĩkĩrio wĩtĩkĩrĩtio nĩ just trust ya mũtungatĩri reke ng'ondu ciũke cione mũcirĩithia tondũ we gũtirĩ mĩrĩo yaku ũrehaga tiwe mwene mũndũ ũcio aroka tondũ wa mũtungatĩri ndanoka nĩ tondũ waku no anyita mũndũ ũcio oka kuona mũciari ũcio wa kĩroho kana mũtongoria wake tondũ hau nĩho arona onoko ndakwĩyo kĩndũ aitũrũre ngoro yake ndona woka wa mwĩra ndũkũmuona na wambi gũkaria mbigiji ũkĩhuhaga nja ũkĩmũhorithagia tak na tũmaĩ haha andũ manyuaga na tũcuba ng'ondu ĩyo yakwĩra hau gũkamĩona rĩngĩ ĩrĩkire gakauga nĩkĩigua andũ othe makiuga thirikari ĩno nĩ njũru mũno no nĩ mũndũ ũmwe tu Bibilia yuga atĩrĩ thĩinĩ wa Koherethu na twĩ Facebook live andũ macie Koherethu 6:5 kũruta mweri ĩmwe yuga atĩrĩrĩ ngingo ĩmwe rĩ 6 kũruta mweri ĩmwe ngingo ĩmwe rĩ ĩthũkagia maguta mega ma mũthondeki
Kuo ngigwe mweri ithokagia the perfume and the fragrant and sweet aroma. Igathokia nĩ tondũ wa kĩ? Gwitũ nĩ Nyandarua nĩ tũrĩmaga waru, he waru twĩtaga gĩkũgi. Ũngĩgeria wikie gĩkũgi ikũnia-inĩ rĩa waru, cinine wiki igĩrĩ ĩkũbuthia hakuhĩ ikũnia nuthu ikũnia. Koguo no support nginya sorry to say ministers arĩa maracerirwo mũcemanio marahingĩrĩrio ira wa State House nĩ president. Marĩro mũtikũingĩra. Marĩro matikũingĩra. Ĩni. Wa mbere Moses Kuria, my friend. Githore Gidiki wa interior. Maragĩcereirwo. What do you mean? Yes. Hallelujah. It's serious. Na deputy president aratarĩria ruiga atĩrĩrĩ. Kũrĩ mamenyerete maguta mũno ma president. Twĩ hĩndĩ ya campaign, nĩ campaign. Nditiguo. No rĩrĩa waheo wĩra rĩ, reke president agĩũkari akagũkora no ikarire thĩ. Rĩu kũrĩ mokaga ta imagine president mũcemanio ũroka ongwangwĩte ũgaikara thĩ na president wa mũkora rũgamĩte. We nĩ haritũ. Hau nĩ haritũ. Na maũndũ maya mothe tũrarĩ nĩgetha rĩu niĩ ngũkwĩra ũndũ ndĩrekire rĩu ona president atakinyĩte ona kũrĩa andũ mandĩkĩtwo rĩ andũ magĩa na discipline. Rĩu tiga ũguo niĩ ndametire mũcemanio wa kĩndũ 3 weeks ago ngĩmera tũtũngane thaa cigana thaa 8 Saturday. Niĩ ndakinyire kanitha thaa cigana thaa 5 magĩũka thaa 10 nĩguo marenda tũthiĩ mũcemanio. Ndokire ngĩmera God bless you so much na ngĩrumia ngari na ngĩthi ngĩmera inokai urumite na nginya mũthĩ ndie ndameta mũcemanio rĩu ndionire makĩtana o enyewe kwa enyewe ũmerĩte mũtũngane mũcemanio thaa 8 we ũgakinya thaa 5 ũgakinya thaa 9 thaa 10 matire maroka thaa 10:30 go maroka ndabunjire mũcemanio ngĩo gũtire mũcemanio. President ni mwega yatũmire niĩ nginya arĩa makinyĩte ndamerire no ndĩ ũhoro wa kũng'athia tarĩ ona thĩinĩ wa Bible te tũrathoma rĩ ndũkona maũndũ maingĩ mera tũrathoma tũtiathikagĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtwĩraga. Yes. Rĩu nĩ wega gũikara tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ Bibilia yuga obedient is better than a sacrifice. Ngai ndaroraga sacrifice aroraga obedient. Ngai ndaroraga sadaka iria mũrutaga kanitha kana gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai aroraga kana nĩ wathĩka kũruta. Kuguo rĩ Ngai ndaroraga wĩra ũrĩa ũraruta ta kĩndũ gĩtagwo obedient. Kana waruta na obedient tondũ no ũrute wĩra gũkũ na ũingĩre kĩ ũingĩre thaa 4 kũrĩ andũ matigaga macuria hĩndĩ ya Moi rĩ andũ makoragwo macuragia tũgoti nĩkĩo waigua kwarĩ andũ metagwo ghost workers. Mũndũ acuragia igoti wabici agathima biacara ciake. True. Agathi biacara ciake atĩ mũnene angĩingĩra nĩ agũkora igoti amenye mũndũ ũyũ either washroom kana handũ. Na niho ndakwĩra atĩrĩrĩ Bibilia yuga obedient is better than a sacrifice. Gwathĩka nĩ kwega gũkĩrĩte igongona rĩu ũraruta. So wagĩrĩire gũkĩra gũkũ kauga atĩrĩrĩ ona haha wandĩkĩtwo gũkũ Muoroto obedient is better than a sacrifice. Yes. Rĩu ngĩtara harĩa nyuma na speed ĩrĩa ndoka na wona ndakinya exactly thaa 3 ĩgĩũka na tũndagĩka nĩgetha ndikwenda kũhĩtia tondũ gwathĩka nĩ kwega gũkĩra. Mũtangathi wĩtagwo Njoroge, Daktari Njoroge anyonire haha hĩndĩ kwagĩte na blackout the whole Kenya akĩnjũria atĩrĩ no watua matua nginya ũkinya ngĩmera ya obedient is better than a sacrifice. Na hĩndĩ ciothe ũngĩgakorwo wĩ thĩ wa authority fulani mĩtĩe nake Ngai witũ ũrĩa wĩ igũrũ nĩ agũgũteithia. Very nice. Amen. Twakinyĩte kũ last time mũthomithia okay sorry. Mũthikĩrĩria wa Muoroto FM tũrathiĩ na mbere kũrora ibuku rĩa kũguũrĩrio na twathomaga kũguũrĩrio 6 rĩu twakinyĩtie kamũhari ga 12 tũkwambia kamũhari ga 12. Good. Bishop twakinyire hau na nĩho tũroka kũingĩra na nyambe njĩre andũ othe akina Bradwell nĩ matũgeithia mũno akina Community TV na akina Penina Benjamin akina Marek Hanan akina Suhura mekũrĩa Qatar akina othe Ngai akĩmarathime mũno akina Frederick Muhia na akina Mama Maraika ekũrĩa Missouri kũrĩa America. Andũ othe nĩ matwendete akina Joyce Kareithi akina Kate Muthoni mekũrĩa Sweden akina Tony Karebo Maja pastor Tony Karebo ni pastor wa gwitũ wa youth. Ta mũrika nĩ akinyaga tene kana nĩ okaga kesha kana athikĩrĩirie president ũrĩa kana ndĩngĩmũria ri
nĩ mĩbango ĩrĩkũ mabangĩire ya youth Nĩ mĩbango. mekĩte atĩa so far marehe Ekũgauria bishop. akugauria bishop na matuya atiriri wanengerwo ministry iyo ri market the government onoko ni ya kanitha wanengerwo youth ri thondeka micemanio thondeka rari thondeka ndu ati ona bishop arora ogwa kauga mwana uyu wakwa ni heo ngereno ona kaba mwakage mbeca kaba mwakage mbeca no project ni ironekana ora irathi ona ndangiconoka gucoka muhuko akwirire ke nguongerere mbeca ci haha na no ageithio ni Naomi kuria kundu gwitagwo Germany ndageithika muno na kina Freshia me kuria UK na mimi atari ndauga Freshia ikara kuria Germany tu ikara UK na Ruse kama me kuria Saudi Arabia othe Ngai akimurathime nigetha tuthina igongona na mbere na kina Sara Bogwa nyothe pastor wa kuria Ruiru witagwo Pastor David haria gwa Kairo hakwe na Joy Plaza ni amugeithia muno na Nancy Ngaruiya na mami witu akiriku asante sana ndageithika muno our mom ya ta ndarega kumugeithia ndie koro ingeinuka muciari ri ati metagwo atia aciari acio mami etagwo nyina wa Kamau kana ritwa riake etagwo Tesh etagwo Tesh Jesh wow yeah I like it so much yeah atagi gikoro kimwitagwo uguo ndagikura yeah karitwa kego by the way I joke with my mom I like it dire madam ugege do joke na yake thina tiga joke na my mom na my sister yona nie by the way hallelujah through the man yeah na bishop no ageithio ni mundu ungi aiga ni akui akorwo hakuria Naivas Kitengera etagwo Joel Miringo wow aruga guthikiriria na kairitu gake ni mutumia wake etaga kairitu etagwo Christabel Githinji karutetwo haria muruka haria rukira hau uguo matiagithomaga hamwe magigithoma biu kana mathoma na aca ni Kamau akuria Nanyuki na hiya ni Kang'ethe wow good ndona mundu watugeithia haha ndieka muthuri wa bata muno haria mwena wa bypass etagwo Pastor Ben Pastor Ben my friend ageithike muno yeah good no ageithio ni andu acio othe twatigireire thiini wa kuguririo yes na niho twatigire methura tutembe na tugitiga twakinya riu umuthi turenda kuingira gatembe ga gatandatu tugitirikana twari tutembe tuothe turia twatumurio twari tuigana muthomi witu twari tutembe mugwanja na tutembe tutandatu tukiuga andu mambe mamenye mahinda maria turimo thiini wamo he kindu itarenda kwaria ndiona mugithimo ritho no ni tugukinya thiini wa Bible tuone uthimi wa ritho kinyite okay wi thiini wa Bible aya ino irarikuira ino irarikuo na nä rå gamirio nä thirikari na nä mekire wega no ä thä-inä wa Bibilia ndikwenda kwaria ndipo må thä å tuko må no no ä thä-inä wa Bible koguo hä ndä okona å guo nä guo kaigua one religious order one order izo cikorwo cithatå na nä ciarä tie må thenya wa må thä na nä wega kå menya one shillings order tå hå thä ra one shillings tå ke kä ndå gä tagwo one currency or religious na tucoke tuhuthire watho umwe thiini wa thĩ yothe na niho tugoka gukinya twathia Wednesday saa ithatu kuguo twarora tutembe tutu tuothe ri ni twarorire twambere ka tumwe ka barathi ino ikirwo yurage ihane hinya wa kuragana ino ingikirwo yongerere indo ino ingikirwo andu maheo iheo hinya wa gutuma andu moragane quota third ino ingi igituma haria twakinyirie hindi iyo ingi ni haria tworerire twega kugaga ati ng'ania kuhoere tondu muoyo wake aturaga kuria mbere ya Ngai uriraga akiuria akarihirio ri aria moragirwo ni tondu wa gospel aria moragirwo ni tondu wa kurihiria gutetera injiri ino riu twoka muhari wa 12 chapter 6 chapter 6 etagwo na atia na Gikuyu kuguririo ithathatu kurucia muhari wa 12 tuthomere muthikiri wa Muoroto FM turathoma kuguririo ithathatu kwambiriria 12 ningi ngiona amethura gatembe ga gatandatu na gukigia githingithia giathi kinene na rio riua rikiira ta ikunia ria guoya muiru na guo mweri ukihana ta thakame wi wothe na cio njata cia iguru ikigwa thi ota uria mukuyu uitaga nguyu iria thatu mwainainio ni ruhuho runene iguru nario
rĩgĩthengerio o ta ũrĩa ibuku rĩa gĩkũnjũ rĩguũragio, nacio irĩma ciothe ona ithima ciothe ikĩeherio kũndũ gwacio. Nao athamaki a thĩ, ona anene na athani arĩa anene, athigari na itonga na andũ arĩa me hinya, ona mũndũ o wothe ngombo na mũndũ o wothe mwĩyathi, makĩhitha thĩinĩ wa ngurunga ona mahiga-inĩ marĩa me irĩma-inĩ. Aya, verse 16, makeraga irĩma ona mahiga atĩrĩ, tũgwĩrei mũtũhithe, mũtũthiĩkĩre ũthiũ wa ũcio ũikaire gĩtĩ kĩa ũthamaki, na mũtũhithĩrĩre marakara ma Gatarume, amu mũthenya nĩ mũkinyu ũrĩa mũnene wa marakara mao, nake ũrĩa ũngĩhota kwĩyũmĩrĩria no. Verse 6 ĩgakinya mũico hau. Tukĩingĩra mũhari wa 6 nĩ kuonania thutha Jesu kũmethũra tũtembe tũu, ithuothe nĩ twakinya kĩndũ gĩtagwo the second coming of our Lord Jesus Christ. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ngĩona amethũra gatembe ga gatandatũ. Rĩu nĩ kĩoneki, rĩu nĩ kuonio aronio, ti kĩoneki, nĩ kumĩrĩrwo aumĩrĩirwo nĩ Jesu, akĩrwo ndenda gũgũtarĩria ũhoro wa matukũ ma mũthia, maũndũ marĩa magoka, na ũrĩa ũgakũũrana maũndũ maya, na ũkamenya mahinda marĩa tũrĩ, na ũkahota gũtara matukũ na mahinda. Koguo Ngai akĩra ndungata ĩno ya kerĩ, kana Jesu akĩmumĩrĩra Johana thĩinĩ wa gĩthama-inĩ kĩa Patimori, haha nĩ kũmuonia maũndũ marĩa tũkona tũmenye Jesu nĩ akinya. Rĩu tuona ũhoro wa tũtembe tũtũ, indo kuongererwo, mbara kũndũ na kũndũ, tuona andũ kũũragana, tuona andũ kũũragwo, tuona maũndũ maya mothe rĩ, na rĩu tũkinye agĩcoka akĩonio andũ nĩkĩ kĩgirĩtie Jesu ndagacoke. Ndandiĩ kana nĩ ũkwamba gũtũcokerera thutha nĩgetha andũ mamenye kĩrĩa gĩtũmĩte Jesu ndakambe kũguũranĩrio. Ũtũcokerere mũhari wa rĩrĩ, mũhari wa 7, chapter 6 from verse 7. Nĩgetha andũ nyambe hau, nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ, twĩ mahinda marĩkũ, na maũndũ maya mothe rĩ, wa mbere nĩ tuonete indo ikĩongererwo, nĩ tuonete ĩkĩheo ũta wa gũtorania, na ĩthiĩ ĩgĩtoranagia, ĩno ĩngĩ ĩkĩheo ĩnine thayũ thĩ, na gũitĩke kũũraganwo na rũhiũ rwa njora, ĩno ĩngĩ ĩgĩtĩkĩrio kĩndũ gĩtagwo kuongerera indo goro, na indo igĩe na mbeca nyingĩ, no njohi na maguta itikahutio. Rĩu tũke ya 7 nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie Kristo acoke gũkũ thĩ. Kũguũrĩrio 6 mũhari wa 7. Ningĩ amethũra gatembe ga 4, ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo kĩrĩa gĩa 4 woiga, ũka. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, kwĩ mbarathi theũku, nake ũrĩa wahaicĩte yo, rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ, na nĩ oimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Ũrĩa wamĩhaicĩte etagwo gĩkuũ, na umĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Nĩho ndĩaugire mahinda maya tũrĩ rĩ, thaa icio na ndũĩ mũndũ ũrĩa mũhonoku na ũrĩa ũtarĩ mũhonoku. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Thaa ici mehia rĩ, nĩ thuiti ya kamũtĩ. No ũrĩa thuiti ya kamũtĩ, ona ũkariganĩrwo ũmĩmunyaga ĩkanua ũgĩkaga ũũ. Na nĩkĩo rauga yumĩtwo thutha nĩ ũrĩa wamĩhaicĩte nĩ gĩkuũ, na nĩ yumĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Nao makĩheo wathani gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ, moraganage na rũhiũ, ona ng'aragu, na mũthiro, ona nyamũ iria ndĩani cia gũkũ thĩ. Na nĩkĩo tũrona maũndũ maya mothe, things are happening everywhere. Gĩkuũ gĩkahingũrĩrwo na njĩra nene mũno. Gĩkuũ gĩgetha andũ, ta rĩu nĩonia mũndũ ũreita akahaica mũtĩ kũrĩa igũrũ, nginya ũrĩa ũrathire kũmũcurĩria arambire kũmũhũra iboko atene kũmaherithia kwambata, nayo ndaramenya nĩ akuire. Rĩu ĩno nĩguo yaheirwo. Rĩu tũthomere mũhari wa 9 nĩgetha tũhote kũnyita scripture cigana ũna ũmũthĩ. Rĩu haha nĩho ĩratuonia gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Jesu, tondũ maũndũ maya mothe nĩ mahingĩte, maũndũ maya mothe nĩ makinyanĩire, maũndũ maya mothe rĩ nĩ marĩkĩti kũhinga. Rĩu rĩ mũhari wa 9 rĩ nĩkĩ kĩgirĩtie Jesu oke. Ningĩ amethũra gatembe ga 5, gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona, ngĩona maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai, na nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie. Nao magĩkaya na mũgambo mũnene makĩũria, Mwathani mũnene, we mũtheru na wa ma, nĩ nginya rĩ ũgũtĩĩra gũtũciirithia ũrĩhĩrie thakame itũ kwĩ
kwĩ arĩa matũire kũrĩa thĩ. Nao makĩheo o mũndũ nguo njerũ ndaya, makĩrwo no mũhurũkange ihinda rĩngĩ inyinyi nginya ndungata iria ingĩ cia thiritũ yao, nĩcio ariũ a ithe wao arĩa makoragwo o tao ũrĩa moragirwo makahinga. Nona Bibilia rauga haha aya nĩ makinyirie handũ nĩ a Paulo, a Petro, a Johana, andũ acio a tene. Ũkanjĩtĩkĩria hĩndĩ ĩngĩ nyambe thomere andũ acio othe magerio marĩa magereirio. Okay. Na ruo rũrĩa ruothe magereirio. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo marateta makoria atĩrĩrĩ, nĩ nginya rĩ Ngai ũgũtũrĩhĩria thakame itũ? Nake Jesũ agaitĩka gũkĩra akamahumba nguo njerũ ndayama, akamera meterere o hanini mone kana Kennedy nĩ agũtiga gwĩtia magua ma njũkĩ na gũkũ Kĩrĩnyaga. Matakĩrĩ moru. Mena mbũrũburu. Mena mbũrũburu. Magua thĩna wa mokĩra kũciria mũthomi wa kĩrĩkanĩro. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩrauga. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩratũteithia nĩgetha Ngai ateithie ngoro cia andũ. Mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ, ũi kũgĩka atĩa tondũ rĩu nĩ ndatigwo na no nĩũrĩa ndeĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Auga ũi ngũgĩka atĩa tondũ rĩu nĩ ndatigwo. Kwanja kĩbungo kĩu kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ, ndeĩraga nĩ tũnini. Rĩu nĩ tuo tũtũ twakeria mwaki. Atĩ ndeĩraga nĩ tũnini o kũhimba takegwa ngogoyo. Na ndineka maũndũ maingĩ no kũruta magua ma njũkĩ na gwĩkĩra indo cigana ũna. Meheaga evidence atĩrĩrĩ mũhunjia. Rĩu ũgakora mũndũ ta Kennedy mbũrũ hau rore hau na Tony makiga akĩrĩ o cukari tu haha mahĩtia makĩrĩ ũrĩkũ. Ũkĩrĩ mũndũ ndaruma na matũ. Ũkĩrĩ mũndũ twaruma ona twabibita. Kĩndũ gĩkwendeka rĩrĩ nĩgetha ũhote kũgĩa na ũtaũku wa Ngai rĩ, no menye atĩrĩrĩ tũtũ tũrĩ ũngĩrora Bibilia ta tũthomere rĩrĩ, ta tũthomere ibuku rĩa Song of Solomon. Andũ matiendete kũrĩthoma mũno, amwe mauga atiriega. Ta tũthomere 2 kũrutia mweri wa 25. Song of Solomon. Ĩna 38 thaa inya cia ũtukũ kwa Muoroto FM. Ũyũ nĩ mũgambo wa ma kĩrĩra ng'ano cia Bibilia nĩ ũtabarĩra no kĩririkane by the way kwenda kwa M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 733522 account wĩkĩrĩrĩta M amount 99 ĩgwatere mbeca kũrĩ na arũme kwĩnũkia nduthi by the way next week. Wow. Songs of Solomon. Ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Rwĩmbo rwa Sulaimani. Ũretha rwĩmbo rwa Sulaimani. Na andũ arĩa marahũrĩra ndĩ mĩtambo-inĩ abatigai kũhũrĩra. Rwĩmbo rwa Sulaimani 2 kũrutia mweri wa 25 wa 15 sorry. Songs of Solomon no akinya hau. Atĩ nyita mbwe ona ciana ciacio. Nyita mbwe ona ciana ciacio. Itigathũkangie kĩro kĩa mĩthabibũ itũ. Itigathũkangie kĩro kĩa mĩthabibũ itũ. Ingĩgũthomera ĩno rĩ ya gĩthũngũ rĩ, ya gũthomera ĩno ya gĩthũngũ gĩkĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyite kiugo gĩkĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, tũnyitirei mbwe tũbwe o tũrĩa tũnini tũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Thima rĩ, mĩthabibũ itũ nĩ ĩtumĩirie kĩo. Tũnyitirei tũbwe o tũbwe tũu tũnini. Nona tũmehia tũgwĩtaga tũnini. O tũu tũnini twa gũthondeka mũrati no kauga no cukari wongerera. Tũu tũnini. Na nĩo Bibilia ĩratwĩra haha tũcoke kũguũrĩria kauga atĩrĩrĩ, aya mathi gũteta mbere ya Ngai makahumbo nguo njerũ makerwo eterera hanini tuone kana mũndũ gwĩtwo Teresa James ekũrĩa kũndũ wĩtagwo wĩtagwo atĩa kũndũ kũu wĩtagwo Georgia acenjia hanini tondũ maumire Kenya marĩega makinya kũrĩa Amerika makiuga kanini ti koru ga gũthĩa gĩtheri. No hĩndĩ ĩyo megũkũ Kenya matiathĩaga nako, no makinya kũrĩa makiuga nĩ ka digestion yake
ya guthondeka nda na nio Biblia ugari Ngai akamera eterero iyo hanini riu ri wakinya ihinda riu ri niho turoka muhari uyu turathomerwo hindi iyo naguo mweri ugie nduma riũa rĩtuĩke thakame nacio njata ciothe cia thĩ igwe. Na ndio kana waiguĩte hĩndĩ andũ mauga atĩ kwa ihiga rĩragwa rĩu kũngĩhana gũkũ gũgĩcoka kũhane atĩa kuma hau rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ no gwĩkora gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩa Bemasit nĩ tũgakinya hau wone atĩrĩrĩ kwarĩkia gwĩkĩka ũguo rĩ aya andũ othe matũngana mbere ya Ngai akĩrĩho tũrathiĩ kũingĩra ũmũthĩ riũa rĩatuĩka nduma rĩ na nĩaiguire andũ aya scientists makiuga na ngwĩciria kaũndũ gako tũrendaga mũno ũmũthĩ gĩtũmi gĩa Christianity na scientists makĩrakane no scientists nĩ macokire marauga atĩrĩrĩ thĩ itikoragwo cikenda ũrĩa tugaga thĩ nĩ nyingĩ no makiuga atĩ he thĩ marona nene na meciragia ĩyo nĩyo Christianity maugaga nĩ magathiĩ kũrĩ twetereirwo no rĩu rĩ tũthomere mwari wa 12 rauga atĩrĩrĩ ningĩ ngĩona amethũra gatembe ga gatandatũ gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene na he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ mũthenya wa ira atĩ takĩrĩ nĩ Ngai ũrenda kũrora kana indo ciake cia mbara cirĩ wĩra-inĩ atĩ ũrĩa ekire takĩ atĩ ehũgũrire ũũ kũrora indo ciake cia mbara takĩ nyũmba ya momokaga ngoroba cigana nginya tũgete mũhũri wa mũbira wa kũrĩa gwitũ Gana mũndũ ũmwe aranjĩria atĩrĩrĩ tondũ Biblia yuga atĩ ciogana cia Ngai nĩcio inyitĩrĩire ciara cia Ngai nĩcio inyitĩrĩire iria rĩtikorwo rĩnyitĩrĩirwo nĩ tĩri rĩkorwo rĩnyitĩrĩirwo nĩ ciara cia Ngai na Ngai akauga atĩrĩrĩ irĩma iria ciaumaga ndogo nĩkuo ndaĩkĩrire therunji nĩ ndĩmĩharĩrĩirie mũthenya ũrĩa wa ũru koguo indo iria tuonaga kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa igũrũ na Kĩrĩmanjaro icio nĩ indo cia Ngai cia mbara cia mũthenya ũrĩa mũnene na rĩkĩrauga ningĩ ngĩona amethũra gatembe gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene narĩo riũa rĩkĩira ta ikonia rĩa guoya mũirũ naguo mweri ũkĩhana ta thakame wĩ wothe nacio njata cia igũrũ ikĩgwa thĩ o ta ũrĩa mũkũyũ ũitaga ngũyũ rĩu ciagwa thĩ nĩ yathira na nĩkĩo ũrona harĩa tũkinyĩte indo nĩ nyongerere thogora ciothe na to Kenya andũ matikauga no thirikari ya Kenya yongereire indo thiĩ kũndũ guothe thĩ yothe no mwĩgwatie ũkandirikania tũthome hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa Gog and Magog Biblia yugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Russia ĩkahũra kabũrũri karĩa kamĩkuhĩrĩirie nĩyo ĩgacogotha the super power andĩka hau nĩgetha tũkaririkana andĩka ũhoro wa Gog and Magog na nĩ tũmaũndũ tũingĩ twandĩkĩte hau tũtaririkana na nĩ maũndũ marĩkũ tũgĩte nĩ tũkora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩgĩte kũrora ibuku rĩa Ayubu ũcio nĩ tũkarora next week nĩ tũgakĩrora hĩndĩ ĩyo na tũrore ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Gog and Magog nĩ Russia na nĩkuo ngoma akaumĩrĩra nĩkuo shaitani akaumĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩho twerekeire na nĩtũgathoma thĩinĩ wa na nĩtwathomire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa Ezekiel chapter 28 koguo hĩndĩ tũkona Russia ĩyokanĩrĩra na bũrũri wa ũrĩa marigicĩirie rĩ hĩndĩ ĩyo noguo tũkamenya mbara nene ya thĩ ithirĩro rĩ hakuhĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo thĩ ĩkeka atĩa nĩguo gũkagĩa na mwanangĩko nĩguo njata cia igũrũ ikagwa o nĩ hau twathoma nĩ hau tũrĩ Russia na Ukraine tũtigũka tũnyitanie kiugo kĩu thĩinĩ wa kũguũrĩria nĩ ndaiguĩte Archbishop Harrison Ng'ang'a akĩgweta ũhoro ũcio nĩ ndaigua nĩ ũmũthikagĩrĩria na nĩ ũnyendete tũthikagĩrĩria nĩ ũyũ guo nĩ bishop mwega nĩ ũyũ tũthikagĩrĩria Ngai amũrathime mũno na nĩ njũĩ nĩ tũthikagĩrĩria he is a humble man na haha rĩ mbara yoka yatuthũka Gog and Magog nĩguo ngoma agacoka njata igwe thĩ na mweri ũtuĩke thakame naguo riũa rĩtuĩke nduma rĩatuĩke gũtuĩka nduma rĩ nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoma agacoka anyitwo aikũrũkio mĩaka 1000 arĩkia gũikũrũkio mĩaka 1000 rĩ haha nĩho tũkaumĩrĩra nĩkĩo Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ ũngĩthoma ĩrauga atĩrĩrĩ nacio njata cia igũrũ thĩ ikĩgwa thĩ o ta ũrĩa mũkũyũ ũitaga ngũyũ iria thatu wainainio nĩ rũhuho rũnene igũrũ narĩo rĩgĩthengio o ta ibuku rĩa gĩkũnjwo nacio irĩma ciothe ona ithama ciothe ikĩeherio kũndũ gwacio nao athamaki a thĩ na anene na athani arĩa anene na thigari na itonga na andũ arĩa mehinya ona mũndũ o wothe ngombo na mũndũ o wothe mwĩyathi makĩhitha
thĩinĩ wa ngurunga ngurunga ona mahiga-inĩ marĩa me irĩma-inĩ makeraga irĩma ona mahiga atĩrĩ, tũgwĩrei mũtũthiĩkĩrĩria ũthiũ ũcio ũikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na mũtũhithĩrĩre marakara ma Gatũrũme, amu mũthenya nĩ mũkinyu ũrĩa mũnene wa marakara mao, nake ũrĩa ũngĩhota kwĩyũmĩrĩria nũ? Nũ kahota kwĩyũmĩrĩria marakara ma Ngai? He rwĩmbo rwainirwo nĩ rĩrĩ, etagwo atĩa Ngai, nĩ ariganĩra rĩtwa, no ndaina rwĩmbo nĩ ũkũmũrika, nĩ ndungata ya Ngai na nĩ aini ya tene, auga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya mũnene ũrĩa ngakoma toro wa mũico, etagwo rĩrĩ, mane ariganĩra rĩtwa, tũkũririkanio haha nĩ andũ megũtũririkania, etagwo Mĩrĩ Gĩthĩnji. Mĩrĩ Gĩthĩnji nĩ rĩtwa rĩu gwetha Mĩrĩ Gĩthĩnji. Augire atĩrĩ, nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya ũcio mũnene, mũthenya wa marakara ma Ngai ũrĩa ngakoma toro. Rĩu rĩ, ũgwati nĩ andũ arĩa matagakorwo makuĩte, tondũ nĩo makeraga irĩma tũgwĩrei, tũhumbĩrei. Naguo ũgwati mũnene nĩ arĩa magakorwo makuĩte matarĩ athingu. Rĩu hahatira makania tondũ nĩ nginya itonga, hatarwo athamaki, thigari, itonga, athĩni, ngombo, mũndũ ũtarĩ ngombo, mũtumia, mũndũ mũhiku, mũndũ ũtarĩ mũhikanu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo makarĩra na kĩrĩro kĩnene mũno, mere irĩma tũgwĩrei, mere tũhumbo. Hĩndĩ ĩyo mũkaririkanaga Wanjirũ kĩa mũkawa, mandũ gakĩririkanaga, ũkeraga Ngai Mwathani, nĩkĩ kĩu kĩratũmaga backslide? Nĩ thĩna ũrĩkũ? Ndũkaririkana mũtumia wendete, ndũkaririkana ngari yaku ĩyo vitu ũka nayo haha, ndũkaririkana thuti, ndũkaririkana ki kana ki, na kũrĩa gũtithiagwo na mbeca. Ũkĩona mũndũ agĩkĩrwo mocarĩ ekĩragwo na thuti ya Adam, naked I came, naked I go. Na mocarĩ gũtirĩ mocarĩ ya thuri kana atumia, nĩ ũrakora ya thuri kana atumia, no mocarĩ, no wodi nĩ kũrĩ atumia, no yakinya nĩ mocarĩ, mũrutagwo nguo inyuothe. Ndika nĩ ũrathi postmortem mwĩgĩkwo, hende twathiĩte kũrĩa ũrokora una my brother rĩrĩa tuonire kũu rĩ, ndakwĩra mũndũ agũthithagia hau mũkamwĩra mũtigũkĩmũraga, nĩ ũrĩa agũthithanio kĩhiga-inĩ kĩu, nĩ mũkuo, no agũthithanio mwamwĩra mũtikamũragane, na maigagwo hau. Ũmwe tarũ my brother aigirwo aroretera gũkũra mũtumia na hau, menjaga ũrĩa maciarirwo. Rĩu me hau ũrĩa areka postmortem agĩkwĩra atĩrĩ, mũtungatĩri, gĩkĩ nĩkĩo kĩgĩtũmaga mũtigathi matu-inĩ, mĩrĩ ĩno ici ciero nĩcio itũmaga mũtigathi matu-inĩ. Kaigua wĩnyararĩte mũno, warora mũndũ ũcio ndangĩhumbĩra njaga yake, ndarĩ atĩa. My brother atũrirwo gĩthũri ta ngũkũ, nona ũrĩa ng'ombe ĩnyitagwo gũta, andũ atũrĩirwo haha kĩgambio kwa agĩatũrwo, ndameria makĩnja nĩ ũkwera pastor ĩgo manjĩrire, nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno ũrĩa watũraga andũ gĩthũri Kenyatta, anjĩrire nĩ ũkwera ũkire ha gũthibitisha your brother agĩkwo postmortem, na nĩ waregete ekwo postmortem, tondũ ndaregete ndagĩkwo postmortem, no makĩnja no, your brother lazima afanyiwe postmortem, na no nginya mũbuate kesi ĩno, nginya mũbuate justice ya your brother. No nguga atĩrĩrĩ, haha nĩo itonga ciothe, athĩni, thigari, andũ me Amerika, andũ me gũkũ Kenya, Mwĩkuru wa Rubeni, Membũrĩ, kũndũ guothe, othe magakorwo me kĩndũ gĩkĩ. Arĩa magakorwo matahonokete rĩ, makeraga irĩma tũgwĩrei, mĩkuru tũhumbĩrei, tũtikone ũthiũ wake. Nayo Biblia ĩkauga, nayo thĩ ĩno nĩ gũkũnjwo ĩgakũnjwo ta ibuku, namo marakara ma Kristo na ma Ngai matukanĩre. Nĩ horo na nginya ithama kĩrĩa maria maya mũrauga rĩki na Naivasha, icio athũngũ mokaga kuona, nĩ gũthama magathama, nĩ kweherio makeherio cikaro-inĩ ciao. Koguo iria tatigane nĩ tũgũthiĩ hau kĩanda ũkona atĩrĩ Roborosat ya kũrĩa kwanyu, ĩyo nĩ yathamire, ndĩtũire na gwatũra tũthoma ũhoro wa Roborosat. Koguo andũ makagire nginya kwĩito karemwo, hau nĩho twerekeire brother. Rĩu naniĩ ngakorwo kũrĩa ndĩmwetereire na register nĩkũra depend, akwĩraga Njoroge apocokera gũkũ ambothi ũrĩkia kesi ciaku na hiki, igua nginya gakwĩra ũguo, gakwĩra ũũ ndĩna register twĩna Martin Kamau, ithuĩ tũgakorwo na register, ithuĩ mũrũiga ũhoro wa ũkĩ, maũndũ mangĩ mũndũ ahunjagia akaigua gĩthithi mũko mwĩrĩ.
nginya mundu ungi haranja ati ni hindi aranyua ngirubis uria ukumugeithĩtie etagwo Joel Kuria. Oye no korwo nĩ kũninana na ndari getha tũkĩrĩkia rĩ ahoerwo nĩ mũtungati tũkũmũhoera ahoerwo nĩ mũtungati ona matwakĩra njĩra rĩ hĩndĩ ndina ũki nĩ getha rĩ tũkĩrĩkia rĩ mũtungatĩri ahoe mahoya mega ũngĩ haranja nĩ kũmũhoera etagwo Helen Steve twagĩrĩka Helen Steve na nĩ ũrĩte mũno Helen Steve nĩ ũrĩa ũmwe njũĩ no ũrĩa ũmwe ũĩ good mũtungatĩri atĩ wĩiga Maria nĩ magathama Maria nĩ gũthama tatiga nĩ tũgathoma makauga atĩrĩrĩ atĩ ndũ makorera iria-inĩ ĩkamwĩra arĩa ndameriri ndirĩ yatahĩ atĩ iria nĩ rĩgatahĩka arĩa othe rĩanameria rĩgakũrega nona nginya arĩa makwĩrĩire kũrĩa marathiaga kuona Titanic mũthenya ũcio no rĩkamatahĩka that date itawatapika wote arĩa othe makuire na Titanic arĩa othe manehikia njũĩ nĩ ikamatahĩka mũthenya ũcio no hĩndĩ ĩyo ũrĩgeria kwĩikia rũĩ ũkaremwo rũĩ rũkora ũroya kamũkwa gakwĩra I'm very sorry kwanja Biblia yuga atĩrĩrĩ atĩ twathoma hau rĩ nĩ gũtheka ũgatheka kana ũigue ihoru ũigue ta Suhura aranjũri kana akona mamua nake patient ekũrĩa kĩrĩa Saudi Arabia aroria atĩrĩrĩ atĩ Ngai no andeithirie gũikara na ũthingu na he mũndũ tũrahunjirie ĩngĩ nahũrĩre thimũ ahũrĩire thimũ na ndiacebire namba yake akĩnjĩra agereti gũikara na ũthingu no airĩtu nĩ mamũremete rĩu aranjũragia atĩrĩ pastor no njũke ũhoere ũburici mwĩrĩ wakwa ũrũnyitio ũrĩa ndĩamini kuma mũtwe nginya kana ga kagũrũ ngĩmwĩra ũhoro wa ũthingu nĩ matua mũndũ atuaga nĩguo mũndũ agĩkwĩra kana nĩ ũgũka ũhoere tondũ ahoyagĩrwo sandi kũhonoka rĩu arauga atĩ kana no tũmũhoere mwĩrĩ wake ũburizĩke nahũrĩre thimũ okorwo nĩ watũthikĩrĩria nĩwe wahũrĩire mũthenya wa Thursday thaa 8 thaa 2 cia ũtukũ ũkĩnjĩra kana tu no ngũteithie ũrĩa ingĩhoera mwĩrĩ wakwa ũburici tondũ nĩguo gũtũraga magerio-inĩ ona ngĩrĩkia kũtungata kanitha-inĩ andũ aya nĩ mamũkĩririe njano rĩu haha-rĩ nĩho nginya rũĩ rũgakũrega mĩkwa nĩ ĩgakũrega indo ciothe nĩ igakũrega namo marakara na mathũgũta ma Kristo ũmenye hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ okĩrĩria gĩtĩ gĩa tha tondũ matu-inĩ gũkorwo na itĩ ithatũ matu-inĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo white throne na nĩyo Ngai aikarĩire thaa ici the throne of mercy na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the throne nĩ kũrĩ throne of mercy na white throne ya judgment no nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo bema seat tũgatwĩrwo nĩ Jesu Kristo rĩrĩa akoya kanitha wake aikare naguo rĩera-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũiguaga kũrĩ andũ makahũrwo iboko nyingĩ nĩ tondũ wa grace ĩrĩa maheirwo na matiamĩrutithiri wĩra rĩu angĩkorwo wĩ mũini na makwanyu kanitha wonekaga Sunday na ndũinaga wĩ mũhoi nĩ ũheanaga wĩ mũtugani wĩ mass ministry na ũthingu nĩ ũgagũkinya matu-inĩ ririkana wĩna mĩrara gĩthaka Biblia yugĩte kũrĩ andũ makahũrwo iboko nyingĩ na kũrĩ makahũrwo nini kũringana na ũrĩa mamisiusire grace ũguo Ngai akarora akauga Kennedy ndendaga icio rĩthĩ tũgakorwo nacio by the way nĩguo ndĩramwĩra icio igakorwo na Jesu Kristo icio igakorwo na Jesu Kristo na nĩyo ndenda gũkwĩra Ngai agũteithie tondũ Biblia ĩrauga atĩrĩ ndũkaririkana mwana kana kĩ kana andũ na gũtirĩ gĩkuũ imagine ũgakuana ũkĩũragana na ndũrekua ũgetinina kanyũi na ndũrakua because that season nĩho mathũgũta na marakara ma Ngai makinyĩire koguo ruo runene rũgakorwo na arĩa magakorwo marĩ muoyo ruo runene rĩ nĩ arĩa marĩ muoyo no ũmenye atĩrĩrĩ Jesu agĩcoka haha rĩ naguo andũ arĩa tũthomere rĩrĩ tũthomere Danieli 12 kũrũcia mweri wa ĩmwe he mũndũ ũranjũririe mabuku makoragwo ĩno Biblia ndĩmĩthomete na tigwĩtĩa na Ngai anjiguĩre tha ndĩmĩcokagĩra ũtukũ na mũthenya atĩ ona ingĩkirwo ũguo ndũngerera mũndũ wa atheist anjia gũtirĩ Ngai thiaga ngatũngana mũthuri ũngĩ mũrata wakwa etagwo Mohamed Bashir na Salima Mohamed tũdiscussaga Bible rĩu nginya ndĩmageithagia Bwana asifiwe sana 12 Danieli 12 ũrutie mweri wa ĩmwe ina 55 thaa ithano tikitie dakika ithano peke yake kwa Muoroto FM nĩrero netiriza James atĩ tũrahunjia Kamaka na Georgia ndakamake mwĩra abethe mũthuri Danieli 12 kwambĩrĩria kamũhari ka 1 na atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli agokĩra owe mũtongoria mũnene ũcio mũtongoria mũnene ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ anyu na
na nĩ gũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro nĩ gũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ yonwo ĩndĩ no nĩ hĩndĩ ĩno tũrathoma atĩ nĩ gũkagĩa mĩnyamaro mĩingĩ mũno ĩtarĩ yonwo ĩno twĩnayo nĩ warm up wona tsunami wona atĩ tsunami nĩ yahĩtũka nĩ Ngai ũratesti indo ciake cia mbara wona thikũ kũrĩa Turkey ndonete ka video ga tsunami ndingĩenda ũhoro ũcio ona ndũngĩenda kũrota nako ndingĩenda ũhoro ũcio ona gũkorwo ĩ handũ ndĩrona aca kana korwo ndĩkuo ona kabara mahurũkaga tene Siro Maina arenda kũhonoka Siro Maina tutaombea kuokoka mũthomi wa kĩrĩkanĩro ĩtwe waiga ũkenda gũtigwo gũkũ thĩ nditigũtigwo niĩ ndakwĩra nĩ kamwĩtaga register ndirakiuga nĩ tũgakinya handũ andũ makarũmagwo nĩ ngigĩ cia okay tũrathoma thĩinĩ wa Daniel 12 kwambĩrĩria 1 from verse 1 atwĩra ife thĩinĩ wa Facebook Muoroto FM arĩa maringĩra thaa ici tigĩrĩra nĩ wa share no like na nĩgetha tũgũtambũre ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega reke twambĩrĩrie na atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli agokĩra o we mũtongoria mũnene ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ anyu na nĩ gũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ yonwo tayo mbere ĩyo kuma o hĩndĩ ĩrĩa andũ anyu mambĩrĩirie gũtuĩka rũrĩrĩ rũgima o nginya hĩndĩ ĩyo no matukũ-inĩ macio andũ anyu nĩ makahonokio o ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ nao andũ aingĩ a kũu arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rũu andũ aingĩ arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio amwe mariũkĩre muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nao arĩa angĩ mariũkĩre nĩgetha maconorithio rĩu ũrauga we arĩa me haha nginya ũrĩa marauga ani wa mbũi marauga mbũgũkũ na arĩa angĩ maretwo marauga hii ni ugoga kabisa fresh kũrĩa UK arauga nginya nĩ ngĩire guoya ũguo nĩguo Bibilia ĩrauga reke ndĩmũcokere o rĩngĩ ĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli agokĩra o we mũtongoria mũnene wa arĩa ũrĩa ũrũmagĩrĩra ciana cia andũ anyu nĩ gũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ yonwo tayo mbere ĩyo kuma o hĩndĩ ĩrĩa andũ anyu mambĩrĩirie gũtuĩka a rũrĩrĩ rũgima o nginya hĩndĩ ĩyo no matukũ-inĩ macio andũ anyu nĩ makahonokio na ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ o ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ koguo wothe ũkahonokio nĩ ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ mwarĩ wa igĩrĩ nao andũ aingĩ akuo arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio amwe mariũkĩrio muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nao arĩa angĩ mariũkĩrio nĩgetha maconorithio na matũre mamenekete mĩndĩ na mĩndĩ nao arĩa marĩ ogĩ nĩ magacangarara ta ũtheri wa mũtambũrũko wa matu mairũ nao andũ arĩa macokagia andũ arĩa angĩ aingĩ njĩra-inĩ ya ũthingu matũre makenete ta njata tene na tene koguo andũ arĩa magakorwo magĩkanga ta njata-rĩ nĩ andũ arĩa magacokia andũ njĩra-inĩ ya ũthingu no kũrĩ makariũka maconorithio tene na tene nĩ kũrĩ andũ makaumĩrĩra gĩconoko-inĩ gĩa tene na tene thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao na Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ nowe Danieli-rĩ ndeto iria nyandĩke ibuku-inĩ rĩrĩ ũcihingĩre ho na ũcicinĩrĩre mũhũri o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩgakinya amu andũ aingĩ makariũngaga ũũ na ũũ naguo ũmenyo wongerereke ũingĩhe koguo andũ aingĩ makariũngaga ũũ na ũũ naguo ũmenyo wongerereke no mũndũ ũrĩa wĩna ũgĩ ũracoka thĩinĩ wa kũgũrĩrio 7-6 tũronia atĩrĩrĩ nĩ gũkagĩa na mĩnyamaro no andũ arĩa makahonokio nĩ arĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muo na rĩu-rĩ wagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ rĩtwa rĩakwa-rĩ he mũini wahurũkĩire harĩa handũ hetagwo Magumu akĩgwa na ngari ndiarika rĩtwa rĩake etagwo atĩa no ina rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ
nigakena ndamenya ritwa riakwa ni tigo ucio ndari ahuruka ucio ngiinite riri kai no ariganira negoro ririkana no he muini ngwe winite atiriri nigakena ndamenya ritwa riakwa ni riandikitwo riagwetwo ni kanua ka munyumbi njurite mimero ati nigakena ndaigua ritwa riakwa riagwetwo riatamukwo ni kanua ka munyumbi na nä å nderire my sister atä rä rä twoere må ndå å ngä ndakanaingä Johanamu nä å ndå wa exaggeration he må rata witå nake nä arä kä gathi rä u ndä hakirie å guo ndeita maithori my sister aranjå ria atä rä rä wätagwo Nancy nä kä kä å ru ndä hamwä ra mandenda twoere må ndå fulani tondå nä arä kä gathi kuongerera cumbä kuongerera cumbä na agathi kwa ngoma tu nä kuongerera cumbä agathi kwa ngoma tu nä kuongerera cumbä ndä hamwä ra atä rä woi ndaugire å guo nginya my sister agä kengeri maithori ndamwĩria ateithie mũndũ ũcio wa Ngai tondũ nĩ mũndũ njũĩ na nĩ mũndũ ikangĩti matukũ amũteithie mandakanathi Johanamu tondũ wa kuongerera cumbĩ na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ tiga gũkenia kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrĩndĩ ũkũhunjirie ũgĩkenie magega gũtiga Johanamu nĩ wagĩkenia kaba ũkorwo na cirika atatũ ũratwara matu-inĩ ũramahunjĩria ũthingu na ũtheru Madhani akomia. Haya, John Shikegwa, mamake tajiri, asante sana. Amuna wetu Jerry wa Gathuri, thank you. John Shikegwa, mamake Taraji, good. Hiki muno. Ara maratondekera. Twakinya ko. Twakinya atiriri. Ati athamaki athi ona nene na athani aria anene na thigari na itonga ndireke Bibilia tatigire thigari ha. Kuo no wagerire kwira rusa wa Kiririsho police station. Na Madam Mary deputy OCS wa kuria ke na Madam Tabitha kuria Machakos na Madam Wogi wetwo Lilia ni wa kuria Kitengera police station na Madam Mwende Sergeant Mwende kuria Naikuru head kuria Central akakoragwo Kitengera ni mandikitwo ha kuguo thigari onacio ni cia muoyo-ini no kuri cigatigwo Bibilia uga athamaki na aria nene na thigari na itonga ona aria othe me hinya ona mundu o wothe ngombo ona mundu wothe mwiyathi makihitha thiini wa ngurunga ona mahiga ine maria me irima-ini makeraga irima ona mahiga atiri tugwirei mututhikirie uthiu wocio uikaire giti kia uthamaki na mutuhithirire marakara ma gaturume amu muthenya ni mukinyu uria munene wa marakara mao nake uria ungihota kuhonoka ri no agwo tu compromise ri na niguo twendire maundu ma thino na niguo twendire maundu maria makenagia ngoro citu no Biblia rauga atiri nake wa kuhonoka ri agakorwo ari u nikio twenda kuingira riu tumenya atiriri ni ari kwaya makahota kwigorira muoyo na thakame yake tondu Jesu acoka u rita ria mbere ni kanitha ukaiyo the church will be raptured the twathomire thiini wa Mathayo 24 kanitha wa iyo ri ni ugathi kuria riera-ini matuko miaka 3 na nuthu hindi niguo Jesu kanitha andu eri magakorwo magithi githii umwe wao ni agathi no ria ngeke atia andu eri magakorwo mitambo-ini makiinuka umwe wao ni agathi no ria ngeke atia riu gwati ni nderefari na nikio rigwa ati ngukagia menyamaro tondu angiko pilot rimwe ni njira Ngai atiri muthenya wa Friday ngithi marindire ndirire Ngai atiri tondu ni kwari na matu maingi na ndege ni ayumbaga muno nginya tugitaririo ni tugukorwo ona twahituka maturi ni aguthaga miriko muno ngira Ngai atiri riu pilot witu bitheru angikoe muhonoku ri na yothe makoma matia honokete ri tondu aingi handona mathie Mombatha kuri arahari what next na gikuo gutiri na ndege no nginyegwa to Biblia uga andu eri magakorwo magithia umwe wao ni agathi no gre ngiatigwo na kiria kimakagia no no ria wonaga Njenga Karume na mundu ugwitwo Micuki na mundu ugwitwo etagwo atia mwene Two River tometaga atia Kirubi no ngeciria gihoro atu River no ngarika he mbeca atigire bengi no ngarika na he muhiki kana mwana kana mutumia atigire no ngaririkanaga kana he biacara ciathia na mbere na ni biacara iratuma andu matigatungatire Ngai kwi mundu agathie kerwo atiri wakinya matu-ini wira waku ari wa kugura kiwanja gia kanitha no mbeca watigire kuria thi
erage Ngai he ndagĩka ici njoke ndĩciũthĩre njoke ngwĩciria nĩ twathomire thĩinĩ wa Mathayo Luka chapter 16 from verse 19 about the rich man gĩtonga na mũthĩ na Lazaro na nĩho ngwĩraga mũndũ wothe agĩkua nĩamenyaga kũrĩa arathi. Rĩu ndĩrenda tũingĩre chapter 7 mũhari wa ĩmwe nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ gwathiĩ atĩa, thĩ yarĩkia gũkũnjwo na thĩ yarĩkia gũthira na mathũgũta ma Ngai nĩ makinya, twĩha nĩ arĩkũ aya makehonokia na thakame yao. Andũ amwe maringanire itherũ handũ nyuma mauga atĩrĩrĩ no ti mũrũgamo wa Muoroto FM merana atĩrĩrĩ kana nyamũ ĩno ĩramũrĩkwo ritho-rĩ nĩyo ĩrĩa ĩtagwo thandi ya ũthamaki ũrĩa ũngĩ. Mũndũ ũmwe auga atĩrĩrĩ onokorwo nĩguo nĩ tũkehonokia thakame na thakame itũ nĩguo kuga ona tuoyaga tũgagĩthi kuona matu-inĩ bata nĩ twĩteithio ũmũthĩ. No rĩu-rĩ matiramenya atĩrĩrĩ tio mangĩhota kwĩhonokia na thakame yao, gũtirĩ na nĩkĩo Biblia auga wa kũhonoka akĩrĩ ũ. Reka tũingĩre chapter 7 from verse 1. Kũguũrĩrio mũgwanja kwambĩrĩria ĩmwe. Kana mũkwenda atĩ tũthiĩ break hanini kana tũthiĩ na mbere? Reka tũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote kũnyita kaũndũ kega. Thank you. Thutha ũcio nĩ ndonire araika ana marũngiĩ ituri iria inya cia thĩ magirĩrĩirie huho iria inya cia gũkũ thĩ nĩguo gũtikagĩe rũhuho thĩ kana iria-inĩ rĩrĩa inene kana mũtĩ-inĩ ona ũrĩkũ. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo kĩrĩa gĩa gwĩkanĩra rũũri, nake akĩanĩrĩra araika acio ana na mũgambo mũnene acio mahetwo hinya mehie thĩ na iria, akiuga atĩrĩ mũtikehie thĩ kana iria kana mĩtĩ kana tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũũri mathithi-inĩ mao. Na nĩndaiguire mũigana wa acio mekĩrĩtwo rũũri na nĩ 144,000 arĩa mekĩrĩtwo rũũri a mĩhĩrĩga yothe ya ciana cia Isiraeli. A mũhĩrĩga wa Juda arĩa mekĩrirwo rũũri nĩ 12,000. Reke twambe tũkinye hau na handũ ndĩrenda gũteithia nginya pastors ahunjia matigecirie nĩo magekĩrwo rũũri. Ĩno nĩ mbarĩ ya Isiraeli. No menya andũ a Isiraeli makaiguĩrwo tha tondũ nĩ a rũrĩrĩ rwa Ngai, naya matiakorereire ũhoro wa grace ya Ngai. Matiakorereire kĩndũ gĩtagwo the grace of God. Koguo kĩrĩa makorereire rĩ nĩ gũthinga kwao, nĩkĩo marerwo nĩ magekĩrwo rũũri thithi-inĩ wao. Na merwo nĩ magwĩkĩrwo rũũri thithi-inĩ wao rĩ, Ngai akamatarĩria na akamera atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩmo ngũmũkinyanĩria ma kũmwĩkĩra rũũri. Na tũkerwo ndũrĩrĩ iria igekĩrwo rũũri nĩ arĩkũ? Wetagwo Karanja wa digital. Ndarĩ na problem. Gũtikamake. Nĩwe watũrehera digital tuku. Nĩeka wega. Good. Hallelujah. Hana tukauga atĩrĩ mwari wa ithano. Nao mũhĩrĩga wa Juda, andũ arĩa magekĩrwo rũũri rĩ nĩ mũhĩrĩga wa Juda, nĩ mũhĩrĩga wa Rubeni, wa Gadi, wa Asheri, wa Naftali, wa Manase, wa Simeoni, wa Lawi, Isakaru, Sebuluni, Juthufu na Benjamin. Koguo aya nĩo magekĩrwo 144. Na nĩ ngũteithia andũ a Jehovah Witness, na ndakwĩrĩte mũndũ ũmwe wa family itũ ũkoragwo kwa Jehovah Witness akorwo harĩa Naikuru harĩa handũ hetagwo Kabathi. No anyita Naikuru rĩ kwĩ mũno, kwĩ mĩkawa mĩega mũno. Wamenya mĩkawa na ti mĩkawa yothe ũrĩaga, nĩ kũrĩa ũkomaga. Ngai witũ nĩ wa gũkinyĩria. Rĩu tũgũrĩra kiugo nĩ pastor ũkoma kwĩna problem. Rĩu rĩ nĩmenya mĩkawa kũrĩa ũkomaga ndĩrenda guo nĩ ndege kakia ndereba nĩ egũtiwa ngaki haya ũkoma no problem ũke no problem kaĩ mũrenda njĩke atĩa? Kwani bendi ũrakoma atĩa? Kwani arigano ũrakoma atĩa? Mũkawa to gũkoma ndũngĩthiĩ ũguo kaĩ arĩkũ kwega. Haya
mara ati studio akandweri akomanga ki mara akaukiti mwega mara ndakoma mukawa no problem murera njikete thino ni gukonjo gakonjo no ajire atungatiri atiriri na kanitha wa Kristo gutire 144 ri matareirwo mbari no ya Ibrahim tondu ni kwari na mwihitwa na Ngai ndathukagia kirikaniro giake na mundu ni ari na mwihitwa ati mbari ya Ibrahim ruciaro ruru rwa Jakubu ati gutiri ukora Ngai ni ari na mwihitwa nao na ndikaramera atiriri kuri andu agekira thidi aya mbari ya Juda a Rubeni tondu andu aya matiakoreire ohonokio wa Kristo naya nio makakinya to that level ni mbari icio 12 ni mbari icio 12 icio ni cio iratwarwo 144 andu aitu a kanitha witu ucio ni mahitagia hanini mauga ati iguru ni kuihura already ni 144 no ndenda ututhomere tuone kana iguru ni kuihura mwari wa kenda thutha wa maundu macio ngirora ngiona atiri gwi kirindi kiingi muno kwina kirindi kiingi muno gitangigereka ni mundu gitangigereka ni mundu kia andu moimite nduriri-ini ciothe kia andu moimite nduriri-ini ciothe na mari a mihiriga yothe na nduka ciothe ona miario yothe he rwimbo rũinagwo atĩrĩrĩ ndikane Catherine Waitito no aina rwimbo rũga atĩrĩrĩ aya nĩ atoria monganĩte nĩma jemedari mabara maumĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na makaina na thiomi nĩ Kariuki Ngai na rũrũ no ruo Ngai na igũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũi winĩte etagwo wa Haron sindiũĩ nĩ gwĩka kĩte remix Sarah wa Haron tondũ ũrĩa wainĩte ũrĩa warũinĩte nĩ Kariuki ũtarora Kariuki na ngwĩciria ararĩ gũkũ juzi ũyũ wa gĩkombe ũyũ wa gĩkombe nĩ ũmũthĩ uma gũkũ na nĩ mũrata wakwa mũno ĩrĩ ndarĩ kũcera kũrĩa Kikuyu twĩna athuri angĩ metagwo Barothi nangĩ he rwĩmbo rũgire atĩ ngoina rũrũ nauga atĩrĩrĩ atĩ ici nĩ ndũrĩrĩ ciothe ciũnganĩte na ikaria na thiomi njerũ koguo rĩ thutha wa 144 rĩ mbarĩ ĩno ya Isiraeli rĩ ngĩcoka ngĩona ndũrĩrĩ ithuĩ twarĩ ndũrĩrĩ na Jesu agĩtũringithania kwanja atwĩtire ngui na tiko hiko rohio kĩirwo mũtumia mwathire akĩra Jesu atĩrĩrĩ atĩ Jesu honeria mwana Jesu akĩmwĩra mũgate wa mwana ndwagwo gaikerio kĩ ngui ũguo nĩ kũmina atĩrĩ ũthamaki ũndũ arĩ witũ andũ aya tiganu kũrega maregire Jesu ũthamaki ũndũ ũngĩ atũkinyĩrĩire ithuĩ tũtiarĩ a kũhonoka ithuĩ twatuĩrĩirwo itua rĩmwe na rĩiganu rĩa gũkahĩa tene na tene rũruka rũtũrĩku hĩndĩ ĩyo Isiraeli maregire ũthamaki ũyũ ũgĩkinyĩra andũ a ndũrĩrĩ ũgĩkinyĩra Samaria na nĩho mũtumia ũcio mũmaraya ũrĩa mwĩtaga mũmaraya mwakora akĩaria na Jesu nginya mũkĩambia gwĩciria Jesu ciugo njũru na haha nĩho wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ Israel they are so favored peace upon you Israel they are favored he mũndũ atwandĩkĩra ũguo he mũrata wakwa Mũisiraeli no nyende ũmũrehe gũkũ no tũkaria gĩthũngũ ũmwĩke interrogation ya kũmũria atĩrĩrĩ kana we nĩoĩ Jesu nĩokire uga Jesu ndarĩ oka ũrĩa okire mũthĩni mũno na akĩũragwo ometereire Messiah oke aikarire mbarathi harĩa tũgũthiĩ kũrora ometereire second coming of our Lord Jesus Christ na nĩo makaheo makahũrwo mĩhũri ĩno thithi acio nĩo makahota kũgaya no 144 na nĩ mahetwo namba yao Israel they are very lucky Israeli angĩkorwo harĩ andũ very lucky and favored they are Israel ithuĩ tũrĩhagĩra thogora Israeli matirĩ thogora marĩhagĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũyũ tigai kĩeha no tũkũrĩkia mwari wa kenda akiuga atĩrĩ thutha wa maũndũ macio ngĩrora ngĩona atĩrĩ gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩtangĩgereka nĩ mũndũ kĩa andũ moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na marĩ na mĩhĩrĩga yothe ya nduka ciothe ona mĩario yothe marũgamĩte mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki na mbere ya Gatũrũme
Kuguo ri mbere ya thutha maundu maya mothe ri ndurire ciothe mugithimo guti mundu ukegwatia ndaiguire language ndurire ciothe language ciothe kila kindu othe twikore mbere-ini ya giti kia uthamaki. Kuguo haha mundu uria ugaga ni akehonokia andu aria makaiguira uthano mbari ya Isiraeli only na ni 144,000 nacio ni magekirwo ruri. Kuguo ni makakurikana twi nao arauga gakorwo garurirwo miri amia Kenya araugire ati arenda kuhuthira mwiri wake guku thi iguru ni akaheo mwiri mweru. Kenya araugire ahuthire mwiri wake guku wega thi kuria matu-ini ni akaheo mwiri mweru. Na nema Biblia yuga tugacenjerio miri nigetha twiheo miri itathiraga. No riu haha no agirire kumenya na gutaukwo ati 144 ni mbari ya Isiraeli, the 12 tribe. Na kwanja matareirwo ungirora ri mwirega wa Juda meritwo makaingira andu aigana atia 12,000. Haya Rubeni 12,000. Andu othe makaingira 12,000 tondu mirega ya Isiraeli yariki 12. Na kuguo maheagwo capacity ya kuingira matu-ini agutire thogora makariha. Kau ndukaneringithania na Isiraeli ati wona ucio Hapasakaeli oka gukwenda atubia nayo mwire ati ona woe eri. Neema iko upande wako brother. Neema iko kwa wapendwa. Na niho Biblia yuga ngicoka ngiona nduriri na iruka na mihiriga na miario yothe ya andu othe. Kuguo menya atiriri haha iguru tire ihuru. Kuguo ni ndenda guthereria andu atiriri haha andu mauga ati iguru ni kuihuru ni 144. Tukambi kugana guku thi thino na iguru ni gukunjo igakunjo na ni guthira igathira. Na kuguo ri iguru rieru riria riharirio ta muhiki agaririo muthuri we ri nirio tugathii. Na riho iruka ciothe na nduriri ciothe na kabira ciothe na miario yothe na iruka ciothe na nduka ciothe igatungana mbere ya giti kia unene. Na matungana thiini wa giti kia uthamaki na wa gaturume. Mwari wa 13 tuthomere. Marugamite mbere-ini ya giti kia uthamaki na ya gaturume mehumbite nguo njeru ndaya na mena makindu moko. Wakinya Daddy verse 10. Yeah, verse 10. Na ni kwanirira managirira na mugambo munene makoiga atiri kuhonokonio ni kwa Ngai witu uria uikarire giti-ini kia uthamaki na gwa gaturume. Nao araika othe ni marungie mathiururukirie giti kiu kia uthamaki na magathiururukiria athuri aria ona ciumbe iria inya imuoyo. Nao makiuga makigwithia thi na mothiu mao kuu mbere-ini ya giti kia uthamaki magithathaia Ngai makiuga ameni. Kirathimo na riri na ugi ona ngatho ona gitio ona uhoti ona hinya urotura na Ngai witu nginya tene na tene. Amen. Riu ha twakinya haha ri ni giti-ini kia naigua aya marauga atia makana makauga atiriri na mugambo munene kuhonokanio ni kwa Ngai witu uria wikaire giti kia uthamaki gwata gaturume. Ariki uguo araika na ciumbe inya iri muoyo na athuri 25 makagwithia thumbi ciao mbere ya Ngai magathathaia gaturume. Tigo guga ati Mungu naona vile tunakuriria na ritho rimorikite mbere ta kibikibi ya Ranger. Tisizo wana wako tunakupigia magoti no rugamite ta mutheca itu. Aya magwaga thi mbere ya Ngai makagwithia thumbi ciao cia thahabu makauga kirathimo na riri na ugi. Icio ni that's how you supposed to worship God. Ati kirathimo na riri na ugi na ngatho na gitio na uhoti ona nginya itura ria Ngai witu ni nginya tene na tene. Mwari wa 13 kuguririo mugwanja kurutia mwari wa 13 mwari wa 13. Nao athuri umwe agicokia uhoro akinjuria atiri acio mehumbite nguo icio njeru ni a na moimete ku. Na niĩ ngĩmwĩra muthuri uyu niwe ũĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ acio nĩo arĩa moimĩte mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa mĩnene na nĩ mathambĩtie nguo ciao magagĩcierũhia na thakame ya gatũrũme. Nĩkĩo rĩu maikaraga mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Ngai na nĩ kũmũtungatĩra mamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa hekarũ yake. Nake ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki egũtũũra arĩte hema yake igũrũ rĩao
nao matirĩ hingo magacoka kũhũta kana macoke kũnyota, ona rĩo riũa rĩtirĩ hingo rĩkamacina kana ũrugarĩ mũnene ona ũrĩkũ, nĩ gũkorwo Gatũrũme karĩa ge gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gatagatĩ egũtũũra arĩ o mũrĩithi wao, amatongoretie, amakinyĩtie irĩma-inĩ cia maĩ marĩa me muoyo, nake Ngai nĩakamagiria maithori mothe mathire maitho-inĩ mao. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩa Gatũrũme. Ĩkauga nao athuri ũmwe agĩcokia ũhoro akĩnjĩra atĩrĩ, acio mehumbĩte nguo iria njerũ nĩa na maumĩte kũ? Na niĩ ngĩmwĩra, mũthuri ũyũ nĩwe ũĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, acio nĩo arĩa moimĩte mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa mĩnene, na nĩ mathambĩtie nguo ciao magacierũhia na thakame ya Gatũrũme. Koguo ithuĩ gũkinya mbere ya Ngai nĩ arĩa magakorwo merũhĩtie nguo ciao makomĩrĩria mĩnyamaro. Herembo tũkaina tene tũkauga atĩrĩ atĩ nĩ ruora, thikĩrĩria inyuothe mũmũrĩtwo nĩ Ngai, mĩnyamaro ĩrĩa mũgũtũnga nĩ gũkirĩrĩria kwanyu atũma mũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa nganengererio nĩ Mwathani, acoke oe thũmbĩ yanjĩkĩre mũtwe, nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro. Kĩbungo gĩkĩ kiuga atĩrĩrĩ, Johana nĩonirio arĩa megũtoria ũrĩa magakorwo magemetio, makaheo thũmbĩ na nguo cio hiki, na maheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ. Andũ aya momĩrĩirie mĩnyamaro, na haha nĩo twagĩte andũ a kũmĩrĩria mĩnyamaro. Aya nĩo magakinyanĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩo makahumbwo nguo njerũ. Tondũ Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, nao athuri ũmwe agĩcokia ũhoro akĩnjũria atĩrĩrĩ, acio mehumbĩte nguo icio njerũ-rĩ nĩa? Koguo ti andũ othe makehumba nguo njerũ. Arĩa makahumbwo njerũ-rĩ nĩ arĩa tuonire na harĩa. Arĩa mahumbagwo nguo njerũ nĩ Kristo. Nayo Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, makahumbwo nguo njerũ, akĩũria nĩo. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩwe ũĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, acio nĩo arĩa moimĩte mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa mĩnene, na nĩ ngamathambĩria nguo ciao. Koguo andũ aya kĩrĩa kĩramatwarĩire nĩ thakame ya Gatũrũme, no nĩ matandiũkĩtwo nguo ciao tondũ igathambio nĩ Kristo. Koguo arĩa magakinya gĩtĩ-inĩ mbere ya Ngai nĩ arĩa momĩrĩirie mĩnyamaro, arĩa momĩrĩirie ruo. Na ndiũĩ kana twĩna generation ya kũmĩrĩria mĩnyamaro thaa ici. Ũraigua mũndũ akoria tini Kristo, tini ndakwĩrĩire kanitha. Arĩa ũguo nĩguo nginya hunjia tugaga, tini ndakwĩrĩire kanitha. Tondũ andũ aya kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria na gũtoria makĩheo nguo njerũ. Ti andũ othe mahetwo nguo njerũ. Nayo Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ, nake nĩ magereire mĩnyamaro ĩrĩa mĩnene mũno, na nĩ mathambirie nguo ciao, na nĩ mathambirie, nĩ Ngai nĩo mathambirie, nĩ mathambirie nguo ciao magĩcierũhia na thakame ya Gatũrũme. Koguo nguo cia kĩroho itheragio na thakame ya Gatũrũme. Koguo nĩ harĩa ũrorĩra gwĩ Kristo mũno, na andũ aingĩ nĩ meheria he Kristo. Aya arĩa mathambirie nguo ciao macithambirie na thakame ya Gatũrũme. Mwari wa 15 twerwo atĩrĩrĩ, nĩkĩo rĩu mũikaraga mbere-inĩ, nĩkĩo maikaraga mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Ngai, na nĩ kũmũtungatĩra mamũtungatagĩra mũthenya ona ũtukũ thĩinĩ wa hekarũ yake. Nake ũcio aikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki egũtũũra arĩte hema yake igũrũ rĩao. Nao matirĩ hingo magacoka kũhũta kana macoke kũnyota, ona rĩo riũa rĩtirĩ hingo rĩkamacina kana ũrugarĩ mũnene ona ũrĩkũ. Nĩ gũkorwo Gatũrũme karĩa ge gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki gatagatĩ-inĩ egũtũũra arĩ o mũrĩithi wao,
amatongoragia amakinyagie ithima-inĩ cia maĩ marĩa me muoyo, nake Ngai nĩakamagiria maithori mothe mathire ũthiũ-inĩ maitho-inĩ mao. Haha nĩo promises ĩnjĩkĩraga gĩkeno mũno, atĩ nĩakagiria andũ aya othe maithori. Koguo andũ aya maromĩrĩria mĩnyamaro-rĩ, life it is not easy. Mũtũrĩre ti mũhũthũ. Matiretwo kambamba na kamamu kanitha-inĩ, matirananio na possession cia kanitha. Nĩ magatwarwo ũrĩa ũronia president eka. Makauga no kono wĩ wa interior ũikare nja wa rũgĩo. Yes. Ũguo nĩguo gwaikara. Nginya nyambe ndĩkie mũcemanio. Ũguo nĩguo Ngai ageka. Andũ arĩa magathiĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ arĩa mathambĩtie nguo ciao na thakame ya gatũrũme. Na koguo gũthambia nguo ciao na thakame ya gatũrũme nĩ kuonania andũ aya nĩ meheanĩte, makehotha, makeraga. Mũini wa rwĩmbo wa gĩthũngũ auga atĩrĩrĩ, Mũkristo wĩyũrie kana we nĩ wĩhokete mũgambo wa Yesu ũtarĩ na mathangania, hoyai hoyai titherũ nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, Ikaringai mũrango nĩ mũkũhingũrĩrwo, nĩguo Yesu aratwĩra. Mũkristo kana nĩ atheretie na nguo icio igathambio na thakame ya gatũrũme. Haha nĩho Ngai akagiria andũ maithori marĩa manarĩra, marĩa manacakaya, marĩa manacaya na marĩa managerera. Koguo kũguũrĩrio mũgwanja nĩ atuonia the nĩ arĩkia gũkũnjwo nĩ twekora mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩa cira, na nĩ atuonia arĩa makahonoka nĩ aya 144 magĩcoka tuona twĩ cira-inĩ, arĩa angĩ magateterwo nĩ arĩa mathambirie nguo ciao na thakame ya gatũrũme. Matigana gũtirika ũthamaki, matigana gũtirika ũhoro wa Ngai, matigana gũtiganĩria ũhoro wa Ngai. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ, nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, aya nĩo ĩgũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, maragia ciugo njega thuranĩre, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao. Aya nĩ nditha mendaga gũtungatĩra Ngai. Rĩu aya nĩo aroria atĩrĩrĩ, nĩ ũgakorwo wĩ among this team, amangi aya, tondũ aya nĩ arĩa magathambia thakame. Aya matiũĩ gũtiganĩria, mambia rũgendo matikauga nĩ ndahĩngirwo nĩ mũhunjia, ndahĩngirwo nĩ mũtumia, ndahĩngirwo nĩ mũthuri, mũtumĩrĩtu ũrĩa ndendaga kũhikia nĩ ahikirio nĩ neighbor. There is no excuses for them. They decided to serve God. Na nĩho twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩ, ibuku rĩa Ahibirania 11 kũrutia mweri wa 35, angĩkorwo no tũririkane ũrĩa twathomire. Andũ aya moragirwo, amwe makĩrengwo na thoo, arĩa angĩ makĩrutwo ngothi ciao, arĩa angĩ magĩtherũkio na nyũngũ. Imagine ũrĩa wakũnengeria ihenya rĩrĩ akamũtĩ nĩ watherũkirio na nyũngũ, na wewe ndio urauga mwĩrĩ ũrutithia wĩra gũkũ mũtu-inĩ nĩ mwĩrĩ wake ũngĩ mwerũ. But aya marengirwo na thoo, magĩatũrwo mũtwe, makĩrutwo ngothi ya mwĩrĩ wao, nyamũ ũgatigwo wa white, na matigana gũtiganĩria, makĩrũgama na kiugo kĩa ũthingu na kĩama, magĩtigwo na mahumbĩrĩtwo nĩ thakame ya gatũrũme. Rĩu ndiũ nĩ ũkinyĩtie hau, na nĩkĩo Biblia yugire wa kũhonoka nũ. Angĩkorwo gũtorania aya nĩ 144 acio grace maheirwo tigiti tene wa matu-inĩ, no rĩu aya angĩ agũtorania rĩ, nĩ ũrĩa wothe ũgakorwo wĩhumbĩte nguo njerũ ĩthambĩtio na thakame ya gatũrũme. Ti gũthikia komba ũkagũra jacket ya white ũgatera Kristo. Nĩ nguo ya kĩroho
tuingire muhari wa chapter 8 reke tuthibiriki hanini sawa good okone Muoroto FM ina nuthutha ithano no ririkane by the way twina mbeca ciaku kaundu kahuthu muno ubatie gwika kuria kwa M-Pesa ya kulipa na M-Pesa pay bill number wikire 733522 wet your account wikire letter M amount mirongo kenda na nigetha we ukorwo gatagati kadu aya eri o mundu 10,000 acio ni ya mbere andu atatu o mundu 100 rimwe na ni kaundu kahuthu muno kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wikire 733522 account wikire letter M amount mirongo kenda. Hey, hey, hey. Nairobi na Nyeri, Murang'a na Nyukie, Mugako wa Muoroto FM. Nakuru na Nyandarua, Kiambu na Lamu, ni Muoroto ungituika ngui yakuga tukarugama kuri yakuga niki thabari itu tukariki koguo ni matigane nayo mareke ngui ikuge ithuĩ roche matutigira bathi atia munene wega sana mani kari kiugwithikira uguo man Steve mani reke ngwire ni thiko ici tarakendia kindu guikaire o uguo alafu nginya customers yokai ona ndacienderia ciranjira cingiinuka itaciete kindu gitwo rithiti na ritwa rithiti o uguo aca ati anga ni rithiti na kindu gitwo QR riu ni njue QR ni ndu aya kautero raigua KRA mena e-teams acio ni ndu e-teams ni software ungikira thimu-ini yaku kana computer-ini yaku na uhote gwithondekera marithiti macio kurauga nginya mena QR code na wena e-teams no uhote kuonia customer ciaku ati marithiti macio ni mama rurenda kugatiriri ingioya thimu ino yakwa tha icio guoi no ndithondekere karithiti kau kena e-teams kuonie tanyonia mani ndugu ruhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KRA nĩrũkĩte na njĩra njerũ cia e-teams nĩguo kũhotithia arĩhi a igoti arĩa matarĩ macenjia ETRs ciao. e-teams ĩrahotithia mũrĩhi wa igoti gwĩka maũndũ maingĩ marĩa nĩ hamwe na njĩra hũthũ na ya raithi akĩhũthĩra thimũ yake ya moko kana kompyuta. Hakĩrĩ ũguo ũrorio wĩgwatĩre e-teams ũhingie mabataro maku na ihenya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 020-4999-999 kana 0711-099-999 kana ũtwandĩkĩre email kũhetũkĩra callcenter@kra.go.ke. Kenya Revenue Authority, KRA, tulipe ushuru tujitegemee. Damajeru umawadeto ndona ngathĩti rũcinĩ na hoe ndirarĩ mũndũ mũmaku mũno ndũgakorwo wĩitari-inĩ rĩarĩa mahingĩrĩirio kũrĩa nja no niĩ nĩ njũĩ president ndakoragwo ena itherũ na mathaa mwera na igĩrĩ na igĩrĩ mwera na ithatũ na ithatũ koguo niĩ ikĩhanda thaa ĩmwe na thaa ici nĩ ũraumĩte ndĩrarĩ kĩhingo-inĩ gĩa State House igĩkinya nĩ thaa ĩmwe na nuthu niĩ ndĩraikarĩte thĩ ona president akĩingĩra gũikara thĩ mũrarĩ kuo tũrarĩ o hau areroragĩrwo andũ makĩingĩra arĩa rĩu maranyitirwo arĩa maretĩkĩrĩtio maingĩre gate-inĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgũcenjia arakĩraga ameroreire maikare thĩ ũrĩa nĩwe ũramenyire deputy president Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũramenyire gũkũ tiko rĩrĩa ndĩrakuonia mũhiũko kũu ndĩramenya abash niĩ ndirandĩka marũa makũmandĩka bũrũri ũyũ nĩ ũgũcenjia nĩ ũgũcenjia. The Truthful Man, Damajeru. Ũhoro wĩgiĩ mainie na kũnyihanyihia ngarama ya gĩthomo gĩa CBC na gũkĩrĩkana atĩ ona subject imwe no igũkorwo igĩkĩnyihio. Namba ya mbere kĩcija tarĩ ũiguaga mwarimũ nĩera mwana o mwana rũciũ oke na kĩbiriti. Kwa mfano thukuru ĩyo kĩrathi kĩu kĩna ciana 130 nĩguo o mwana athiĩte na kĩbiriti mũndũ gwĩtwo kĩcija ibiriti 130 mwarimũ aratwara gũkana nĩ nduka arathi kũiga. Mũthenya ũyũ ũngĩ nyingĩ ũkaigua nĩ mero mathiĩ na mũndũ nyanya ĩmwe na gĩtũngũrũ. Tondũ niĩ ndĩrakwĩra ũguo tondũ niĩ ndĩ mũciari wa CBC. Ithuĩ tũrĩga kwĩrwo o mwana akue matumbĩ merĩ. Tayari na incubator yake gũtũrĩkia tũcui macindane na mũgũkũ.
Nyitanagira na Jogu wa Njoroge na Henry Kissinger Jumatatu kinya Juma thinashara rucini o kinya thainya Tamajaru. Aikari abetemere ne moraigwa inyuwe aikari akamango aikari mwana ria wakianda tondu amwe motinyitagira Riri tirĩrĩa rĩa tene ndũmĩrĩri ciakinyanagerio na Kimero Muoroto FM twe digital mambo kisasa thĩinĩ wa Facebook nĩ Muoroto FM ukamũkĩra breaking news tafarĩra live icunjĩ mwaki cia show citũ marĩa maratrend memes guri ukaria na admin ukaruta mawoni ukaria na memerekia wendete na thikĩrĩria rĩake Ceceni ya nyimbo thaka nĩ thĩinĩ wa Facebook Muoroto FM like follow comment na ushare post citũ utuĩke mũhotani wa top fan badge inyuwe ne moraigwa inyuwe na kwa Instagram ni @Muoroto FM Twitter @Muoroto FM TikTok Muoroto FM YouTube Muoroto FM Threads for Instagram Muoroto FM mohoro maria matokonie Tuthikĩrĩrie kugerera app ya Muoroto FM ingira Play Store kana App Store download Muoroto FM turi digital turũmĩrĩre Kihiki na kihejo kiki keke hati yodo kega Yo kaka veti ya agatagatĩ-inĩ Hadi kutoka wega koma mtoto lala mtoto la kaze lala Moses Kuria wirara athitoro miaka iri kega Moses Kuria arainĩra rao ate tata ako kaze kare okoma gware la kare gakoma gagetwo atia la gware maisha kwagira kega nyitanagira na kihiki wakarede wa Daisy na kizangila kihejo bazu original Jumatatu kinya Juma thainya rucini o kinya mũgwanja mĩaraho kega kirira na ngano cia Biblia. Thank you, asante sana. Karibu sana kwa Muoroto FM ikereka nĩrĩa mwisho by the way. Thaa ithano na ndagĩka ici 38 mũndũ gwĩtwo Papasi Mũbenje thengiũ mũno ũkanjĩra ndereba wa Uber wĩtagwo Simon Ngari wa KCT 402D mũtambo-inĩ mũno thengiũ ndereba no gĩtambie ngumo ĩno kũrĩ matereba a Uber acio angĩ ona thĩinĩ wa ngurubu cianyu cia WhatsApp thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Papasi Mũbenje na ndereba wĩtagwo Simon Ngari wa KCT 402D mũtambo-inĩ mũno mũndũ gwĩtwo Mũnyere wa Waya thank you very much nĩ aingĩ mũno arĩa marakĩandĩka mũndũ gwĩtwo Maina Babakoi wa Gĩcerũ wĩkũrĩa mwena wa Nyeri County kũrĩa Gatitũ asante sana mũndũ gwĩtwo atĩa the river listening to you loud and clear mũndũ gwĩtwo Sama from Orodo Orokarau Nyandarua county at okay ni sawa ndona message yaku Erastus Mwenere Muru thank you very much nĩ mũno arĩa marakĩandĩka na ngamucokeria ngatho cia mwanya mũno no kiririkane by the way ndĩna mbeca ciaku kaũndũ kahũthũ mũno kũrĩa kwa M-Pesa ya kulipa na M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number wikire 733522 account wikire leta M amount wikire 99 mutungatĩri yes gina 40 thaa ithano na 40 thaa ithano rĩu ũkwenda twĩke atĩa tũtirĩ thoma hau tũgũthomaga ku verse 9 tuoka rĩu kĩndũ gĩtagwo chapter twarĩkia chapter 7 8 chapter 8 tuthomere chapter 8 from verse 1 mũthikĩrĩria tũrathoma kũguũrĩrio